nĩtũiguĩte ona rĩu ndũtigĩte gwĩka na wega mũtugani kumaya mawĩko maku nĩũĩkaine kuma tene nĩtũiguĩte ona rĩu ndũtigĩte gwĩka na wega yarĩ mĩaka mĩnini ya gweterera Israeli magwetereire mĩkombo naguo guoko gwaku kwa ũhotani gũkimakora kũmainĩ magakũgoce ona ithuĩ ngoro citũ nĩiratũroca tondũ nĩũtũhete mĩhũmũ baba wegũka gwaku kũrĩ gwa kwĩhoko mũno gũkĩra gũkĩa kwa rũcinĩ mũheani mũtugani kumaya mawĩko maku nĩũĩkaine kuma tene nĩtũiguĩte ona rĩu ndũtigĩte gwĩka na wega mũheani mũtugani kumaya mawĩko maku nĩũĩkaine kuma tene nĩtũiguĩte ona rĩu ndũtigĩte gwĩka na wega ona ũtukũ mũthenya wanyehiaga rũcinĩ mũthũithia nĩoyaga hwaĩ-inĩ ũrathimaga mũthenya ona ũtukũ tondũ ndathimĩte gwĩnyĩrĩ mahinda hĩndĩ ciothe thuri waku nĩũthereraga mũheani mũtugani kumaya mawĩko maku nĩũĩkaine kuma tene nĩtũiguĩte ona rĩu ndũtigĩte gwĩka na wega mũheani mũtugani kumaya mawĩko maku nĩũĩkaine kuma tene nĩtũiguĩte ona rĩu ndũtigĩte gwĩka na wega mũheani mũtugani kumaya mawĩko maku nĩũĩkaine kuma tene nĩtũiguĩte ona rĩu ndũtigĩte gwĩka na wega ndorete matu-inĩ no rwĩmbo na ndĩraina ngĩmũgocaga mũhonokie na rwĩmbo no ndĩraina ngĩmũgocaga mũhonokie na rĩu ndahũgani na rĩu ndĩmũgena na rĩu nĩngahotana mĩri
Bwana asifiwe. Wako wena guoko ya guoko iguru mwathani agocwo. Hallelujah. Ni muthenya mwega wa kugoca Ngai twe nyumba-ini yake na tondu nitutwitwo matigari. Studio nitukwendwo tuhe rwimbo rwa kuhingura muthenya wa umuthi. Ihiga rĩa tene ma nĩndĩiga harĩwe tũnyua maĩ na thakame kuma mbaru-inĩ ciaku ihinge rĩikia wothe ningĩ na hinya waguo mawĩra makwa mothe endured the cross, scorning its shame, and sat down at the right hand of the throne of God. Reke ituhoe. Tukwenda gucokeria ngatho muno mwathani kuona ni wenda kwagereire tutwike matigari ma muthenya uyu wa umuthi ni tukwenda gugutia na gukwira ni wega kuma rikiru wa ngoro citu ni tondu ni utuhotaneire mbara-ini nyingi kumwe tugerete mathina tungirakorire Ngai witu uroka ugatuhonokia kumwe turwarete mwathani no goka no gatuhonia ona ugacoka ugaringaringa umwe witu tuke giikaro giki na nigetha tuke tukwira ni wega ni tukwenda kwerekereria moko-ini maku mwathani na tugakuhoya muno makiria uke ngoro-ini citu na nigetha utherie mwako wothe moru wa ngoma na wake mwako ungi mweru na nigetha tuhote gukugocithia thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ Kristo tukiambĩrĩria nĩ twetie roho waku mũtheru oke nĩgetha agĩe hamwe na ithuĩ aururie tũco tuothe twa ngoro citũ ona meciria-inĩ maitũ na nĩgetha Ngai witũ ũke ũtũthamakĩre tũgĩkenerera mawĩko maku ma ũgima wa mwĩrĩ mawĩko maku ma ũhonokio mawĩko maku ma irathimo nyingĩ nĩ tũkwenda gũkwĩra nĩ wega moko-inĩ maku nĩho twerekereria na tuiga gutire Ngai ungi tiga wewe matu-ini na nĩ thĩinĩ wa Kristo Jesũ twahoya na ningĩ twacokia ngatho. Amen. Amen. Praise team, 10 minutes kindly. Bwana Yesu asifiwe. Tupigie Bwana Yesu makofi. Tuchezee Bwana Yesu keyboard, tupe beat. Ngai wakwa Ngai wakwa Ngai wakwa we wa magegania Ngai wakwa Ngai wakwa Ngai wakwa we wa magegania wagĩrĩire wagĩrĩire Ngai wagĩrĩire we wa magegania wagĩrĩire wagĩrĩire Ngai wagĩrĩire we wa magegania Ugere
kĩringa cia mama kĩringa iria mwakĩa yake yake gocaga direka mai nĩngũkũgoca rĩu ndĩna mĩhũmũ nĩkũmenya wega tiganĩwe hihi mũtũrĩre wakwa ngĩtanyake Daudi nake akĩmenya ithuoyo akiuga kĩũmbe gĩothe kĩrĩ na muoyo nĩkĩgoce rĩĩtwa rĩa Jehova nĩ tondũ nĩekĩte magegania maingĩ direka maiga maine nĩngũkũgoca rĩu ndĩna mĩhũmũ nĩkũmenya wega tiganĩwe hihi mũtũrĩre wakwa ngĩtariĩ atĩa ndũkamakio nĩ maũndũ ma thĩ ona gũtariĩ ũguo mũinĩre Mwathani tondũ waikara mũgoci-inĩ witũ akehonania agatũringĩra ciama nĩngũkũgoca rĩu ndĩna mĩhũmũ nĩkũmenya wega tiganĩwe hihi mũtũrĩre wakwa ngĩtariĩ atĩa ici nĩ ngatho ngũgũcokeria kuma hĩndĩ ĩrĩa we wanjĩtire oigire ndũkandigathe nainĩ baba nginya ũmũthĩ ndũndũire baba wĩhokeku waku no nyonaga ũgĩceracera igũrũ rĩakwa na mathĩna moka rũgendo-inĩ ũtũmaga ngere igũrũ rĩamo na niĩ wanjũĩ kuma ndĩnda ya maitũ na magai maku ũkĩngaĩra tondũ ndũiyũraga na ndũceragĩrwo ũkagwo hĩndĩ ĩrĩa yagĩrĩire Jesũ wĩhokeku waku no nyonaga ũgĩceracera igũrũ rĩakwa na mathĩna moka rũgendo-inĩ ũtũmaga ngere igũrũ rĩamo nake Elija ndungatwarwo nĩ agĩkoma kĩruru-inĩ mũraika akĩmũhe irio na maĩ akĩmwĩra ũkĩrothiĩ rũgendo wĩhokeku waku no nyonaga ũgĩceracera igũrũ rĩakwa na mathĩna moka rũgendo-inĩ nawe ũtũmaga ngere igũrũ rĩamo ici nĩ ngatho ngũgũcokeria kuma hĩndĩ ĩrĩa we wanjĩtire oigire ndũkandigathe nainĩ ngakinya rio mũthĩ no ũndũire baba wĩhokeku waku no nyonaga ũgĩceracera igũrũ rĩakwa na mathĩna moka rũgendo-inĩ ũtũmaga ngere igũrũ rĩamo ithuĩ tuumĩte nĩmahoya ona ithuĩ tũrĩ nĩmahoya ona arĩa tũrathiĩ nĩmahoya tũrĩa Ngai tũtũiria nĩmahoya ithuĩ tuumĩte nĩmahoya ona ithuĩ tũrĩ nĩmahoya ona arĩa tũrathiĩ nĩmahoya tũrĩa Ngai tũtũiria nĩmahoya Daudi na Jonathani thiĩi na mbere ũriai ũrũmũ ciongo macono ĩtũmi nĩguo rehaga gũtonya tũrĩa Ngai tũtũirio nĩmahoya arĩa ithuĩ tuumĩte nĩmahoya ona ithuĩ tũrĩ nĩmahoya ona arĩa tũrathiĩ nĩmahoya tũrĩa Ngai tũtũirio nĩmahoya mami barati gũtirĩ ũndũ mwona na twagacĩra muoya atĩ ũrĩa gu ona tũkũgacĩra mũkĩonaga na mai tũrĩa Ngai tũtũirio nĩmahoya arĩa ithuĩ tuumĩte nĩmahoya ona ithuĩ tũrĩ nĩmahoya ona arĩa tũrathiĩ nĩmahoya tũrĩa Ngai tũtũirio nĩmahoya arĩa ithuĩ tuumĩte nĩmahoya ona arĩa ithuĩ tũrĩ nĩmahoya ona arĩa
Jehovah God, we acknowledge you are Jehovah King of glory, because there is no other God like you, Jehovah God.
witũ ũrĩa ũrĩ igũrũ nĩ twagũcokeria ngatho nĩ twagũtĩa mũthenya mwega mũthenya wa ũmũthĩ ũtũhete ũguo Mwathani tũhũ gũtũringaringa Mwathani witũ na gũtũtua matigari ma ũmũthĩ twĩna ngatho nyingĩ mbere yaku Ngai tũkiuga gũtirĩ Ngai mwega tawe we nĩwe tũũraga ithuĩ tũtitũũraga we nĩwe Jehova we nĩwe mwene hinya wothe we nĩwe mũrũthi wa Juda we nĩwe gĩkeno gitũ we nĩwe ndagĩtarĩ we nĩwe Ngai witũ we nĩwe tũkwambararia we mwega we mwega we mwega we ũtahotago we ũtũũraga nĩ twauga nĩ wega Ngai ibuku rĩaku Mwathani rĩa kĩambĩrĩria igĩrĩ irauga mũthenya wa Thabatũ nĩ mũthenya waku Ngai ibuku rĩa Thama rĩrauga atĩrĩrĩ Mwathani tũũkĩte metha-inĩ yaku Ngai tondũ mũthenya wa ũmũthĩ nĩ mũthenya wa gũũka metha-inĩ wa yaku Ngai wa kũhurũka na gũũka Mwathani gũkwĩra nĩ wega Baba nĩ twagũcokeria ngatho nĩ gũtũhe Mwathani mũthenya wa ũmũthĩ tũthiĩte thikũ ithathatũ Mwathani ũgatũhotanĩra Monday ũgatũhotanĩra nginya Wednesday ũgatũhotanĩra nginya Saturday tuoka kuuga nĩ wega tuoka kuuga nĩ wega tuoka kuuga nĩ wega Mwathani tuoka kuuga nĩ wega angĩ matinokĩra Mwathani marakomire ta ithuĩ mararĩire marahũna pa matinokĩra twauga nĩ wega Ngai twauga nĩ wega Ngai we nĩkĩ tũngĩkũhe nĩguo Mwathani ũroria o ta ũrĩa Mwathani ũroririe ndungata yaku nĩguo ũroririe Mwathani Daudi Thaburi 1:16 mweri wa kenda nĩkĩ tũngĩkũhe Ngai ũkene nĩkĩ Ngai tũngĩkũhe ũkene twĩna hinya wa mwĩrĩ twauga nĩ wega Ngai Mwathani nĩ tũroka na magũrũ maitũ Mwathani angĩ matingĩhota gũthiĩ na matingĩhota kũigua matingĩhota kũrĩa matingĩhota gũkoma Ngai twauga nĩ wega na nĩ twacokia ngatho nĩ twacokia ngatho nĩ twagũkenera Ngai witũ we nĩwe mũrũthi wa Juda we nĩwe gĩkeno gitũ Mwathani tũrĩ akenu nĩwe ibuku rĩaku Mwathani rĩ Corinthians 2 Mwathani hau mweri wa kenda Mwathani ũrauga atĩrĩrĩ Baba matu-inĩ maũndũ matarĩ maiguo maũndũ matarĩ moneka maũndũ matarĩ maiguĩka handũ nĩ mũgwĩkĩra ndungata ciaku iria wendete ithuĩ Mwathani twĩ ndungata ciaku twĩkĩre maũndũ macio Mwathani matarĩ moneka na matarĩ maiguo Baba witũ arĩa marenda nyũmba maũndũ macio nĩ mwĩgĩire ndungata ciaku na nĩ ithuĩ tũhe Ngai mawĩra Mwathani maũndũ matarĩ moneka na mawĩra mega nĩ mwĩgĩire andũ arĩa Mwathani aku na nĩ ithuĩ Ngai tũhe biacara njega nĩ twagũthaitha maũndũ marĩa wĩgĩire andũ aku matarĩ monekana Mwathani mĩciĩ itũ Mwathani tũtingĩhota tũtarĩ nawe tũthondekere Ngai tũthondekaga twakaga ĩkagwa ĩkainaina ĩkorĩra Baba witũ tũthondekere nĩ tondũ wĩ Ngai Mwathani wĩ mwega Mwathani wĩ mũthingu ũikarĩire gĩtĩ-inĩ gĩaku kĩa ũnene kĩiyũrĩtwo nĩ tha kĩiyũrĩtwo nĩ ũthingu kĩiyũrĩtwo nĩ gĩkeno nĩ twagũcokeria ngatho dadi witũ nĩ twagũcokeria ngatho tũkĩririkana arĩa marwarĩte ona angĩ me ICU Mwathani ona mwaũra wa kanitha nĩ ũcio wĩ ICU Mwathani ona Phyllis ũcio ũrarĩ ICU na nĩ mũhonetie rĩu mũciĩ Ngai Mwathani nĩ atĩa tũkuga Mwathani tugatugire Mwathani tũtigũkua nĩ tũgũtũra muoyo tũtũre tũganaga mawĩko maku atĩ we wĩ Ngai ũhonagia wĩkaga na andũ magatũra muoyo ũmũthĩ mũndũ acokia ngatho wiki ithatũ aratũira ICU atekũrĩa atekũnyua atekwaria atekũbucia Mwathani ũmũthĩ muoyo oka kĩgongona-inĩ gĩaku kuga nĩ wega na ithuĩ twauga andũ aitũ matigũkua nĩ twagũthaitha Baba witũ tũtongoragio nĩ kiugo gĩaku
kiugo gĩaku nĩkĩo gĩtũtongoragia twandikire na twandikiri tũtigũkua nĩ tũgũtũũra muoyo we korona we kũrĩa ũrĩ ndĩkuonana na ndungata ici nyũmba ĩno thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesu Kristo mwathani wa matu-inĩ we ndĩwĩyugithagia na ndũhana mũndũ wa thĩ ũhenanie nĩ twagũthaitha na twakũhoya mwathani ũtũgitĩre tũtingĩhota tũtarĩ nawe ũka mwathani ũtũgitĩre ũka mwathani ũtwĩke wega nĩ tondũ wĩ Ngai ciama na morirũ nĩ igwĩkĩka kũrĩ andũ arĩa makwendete na nĩ ithuĩ Ngai wendete baba nĩ twagũcokeria ngatho na nĩ twagũtĩĩa nyũmba ĩno yaku mwathani tũkire kũigua kiugo gĩaku ũrĩa mwathani ũkwenda twĩrwo mwathani twarĩrie na tũkĩnyite na gĩtũteithie na gĩtwoke nĩ tondũ wĩ Ngai ndungata yaku mĩhũthĩre mwathani ta coro mwathani tũrathimo nake mwathani ũmũrathime wĩ Ngai mwega wĩ Ngai ũtahotagwo nyũmba ĩno mwathani ĩna andũ mena maũndũ makuanĩtie baba mĩrigo yothe baba witũ twahoya mwathani we nĩ ũkũmĩkua wega mwathani oya mĩrigo ĩrĩa yothe tũkuĩte ya mathĩna nĩ ũgũkua wega ya manyũmba maitũ nĩ ũgũkua wega ya biacara mwathani nĩ ũgũkua wega ya marũni nĩ ũgũkua wega tũtikũringaringĩrwo nyũmba rĩngĩ thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesu Kristo nĩ tũkwĩhokete na we wĩ ndandi ũrĩa mwega ndandi ũtahotagwo ndandi ũtanyararaga andũ ake ndandi wĩ gĩkeno mwathani tũtikũringaringĩrwo mĩrango rĩngĩ nĩ ũndũ wa mathirĩ gũtiramakania nĩ ma bengi matiramakania nĩ ma ngumbato kana nĩ ma ciama tũhotanĩre Ngai twĩ ciana ciaku Ngai tũhotanĩre Ngai twĩ nyũmba yaku baba rathima athuri a kanitha rathima mũtungatĩri witũ rathima kanitha ciothe na twahoya tũmenyete nĩ watũigua wega-inĩ waku nĩ wa mũrũguo Jesu Kristo mwathani na mũhonokia witũ ithe itũ ũrĩa wĩ igũrũ ona hinya ona kũgocwo tene na tene amen Tuhorere Jesu rohe rora mũndũ ũcio ũriganĩtie nake mwena wa ũrĩo na wa ũmotho ũmenye nũ mũriganĩtie nake twĩ nyũmba-inĩ ya Ngai nĩ wega kũmenya ũriganĩtie naũ nĩgetha tũikare ithuothe tũrĩ na thayũ mwathani arogocwo tũkwenda kũmũnyita ũgeni inyuothe nginya arĩa maratwĩrorera Facebook-inĩ na YouTube na nĩgetha tũrathimwo nĩ Ngai tũrĩ hamwe nĩ ihinda rĩa presentations na tũkũhe kwaya itũ na nĩgetha ĩthathaie Ngai kwaya
Ruhero wega rwa kwaya. Thank you very much. Ngai amurathime. Thank you. Nĩ ihinda rĩa kũhoera ciana. Nĩ tũkũria mũtungatĩri witũ atũtwarithie hau hangĩ. Thank you. Mũtongoria wa gĩthomo, nĩ ihinda rĩa kũhoera ciana citũ, na nĩ tũrorio nĩ arutani a Church School. Angĩkorwo mwana waku nĩ ahote gũthiĩ kĩrathi agathome, ona twahoya mũrekererie athiĩ agathome. Twĩ gũkũ no age kũ benefit, no athiĩ Church School nĩ egũthomithio harĩ na hamwe na ciana iria ingĩ. Tũrũgame na igũrũ tũhoere ciana citũ. Nĩ tũkenete Mwathani nĩ tondũ nĩ twendete na wendo mũnene mũno, na nĩ tũrũgamaga tũgacokia ngatho mahinda maingĩ nĩ ũndũ wa gũtũhe ciana mĩciĩ-inĩ itũ, ona kanitha-inĩ ũyũ, ona bũrũri-inĩ. Kiugo gĩaku gĩtwĩraga atĩ ciana nĩ iheo ũtũheaga ciumĩte kũrĩ we. Wĩra witũ nĩ kũmarera, tũmarute njĩra ciaku, tũmonererie mĩthiĩre ĩrĩa mĩega, nĩgetha rĩrĩa magakorwo marĩ andũ agima ta ithuĩ makaimbũraga ũhoti waku na wega waku, ona makahunjĩria andũ angĩ ũhoro waku. Twahoya tũteithie ithuĩ ta aciari, mĩciĩ itũ mĩheane thayũ, mĩhe gũkindĩria, kwendana, gwĩcirania, gũteithania. Ciana citũ rĩrĩa ciĩkuo ciatũrora cikonaga mĩikarĩre mĩega na cionereria njega. Tũkũmĩre maũndũ marĩa mokaga kũrehe nyamũkano mĩciĩ-inĩ Mwathani, nĩgetha ciana citũ cikore ciĩna ũgima nginya wa meciria, cikore citarĩ na guoya, cikore citarĩ disturbed psychologically, tondũ wa kuona wendo, tondũ wa kuona gwĩcirania na gũteithania kũrĩa tũteithanagia nakuo ithuĩ ta aciari. Ona arĩa mararera ciana marĩ ika ta single mothers na single parents, Ngai onao mateithie makĩruta wĩra ũcio. Wega waku ũromaingĩhĩra mũno Mwathani, nĩgetha marere ciana icio na njĩra o ĩrĩa ĩngĩkũgocithia. Nacio ciana citũ twacigwetera kĩrathimo gĩaku rĩrĩa ciĩ cukuru cigĩthomithio kũrĩa mathukuru-inĩ. Mwathani ũmateithagie manyitage maũndũ marĩa mararutwo, magĩkũra reke makũre magĩkwendaga na magĩkĩendagwo nĩ Ngai ona makĩendagwo nĩ andũ. Ithuĩ ona ithuĩ Mwathani, rĩrĩa tuka gũkũ kanitha-inĩ, rĩrĩa marathomithio nĩ arimũ aitũ a Church School, ũrathimage arimũ aitũ, kamaheaga wendo ona gũkirĩrĩria ciana ici, ona nĩgetha macihande na macirute o maũndũ marĩa mangĩkũgocithia na mangĩgũkenia. Twakwambararia nĩ tondũ wĩ mwega na wĩ mũtugi, na twagwetera ciana citũ kĩrathimo gĩaku ũnini-inĩ wao, ona rĩrĩa magakorwo marĩ andũ agima Mwathani magatuĩkaga kumbũraga wega waku, mahotanĩre maũndũ-inĩ mothe na makĩria ihinda rĩrĩ rĩa COVID, magitĩre me macukuru-inĩ arĩa me macukuru-inĩ kũraihu na gũkuhĩ, monage wega na ũtugi waku. Igua mahoya maitũ rũcinĩ rwa ũmũthĩ thĩinĩ wa Kristo twahoya na twacokia ngatho. Amen. Asante sana. Thank you. Nĩ ihinda rĩa kũmenyithio maũndũ marĩa marĩ mbere itũ. Tũkenererwo nĩ Elder Moses. Mwathani akumio. Amen. Karibuni sana. Ibada ya kerĩ ya ũmũthĩ mweri 15 wa August 2021, na ngwĩtĩkia tũrĩ arathime na ngũhoya welcome your neighbor nĩguo aigue kanitha-inĩ. Tell your neighbor karibu. Na bado on behalf of the leadership ya kanitha ndĩrenda ku welcome any one of us, angĩkorwo nĩ ihinda rĩake rĩa mbere gũthoma na ithuĩ. Angĩkorwo wĩ hau tũkũ request ũrũgame nĩguo to recognize your presence. Okorwo nĩ ũrathoma na ithuĩ rita rĩa mbere no ũrũgame harĩa ũrĩ tũkũmenye. Mugeni, anyone? 1, 2, kwaya tafadhali, na kuna wengine wako huko juu.
Asante. Karibuni. Please find time. Thutha wa githomo giki ni mukuona some officials haha thutha wa murango uyu niguo tumenye mumite ku kana ni murithoma na ithui, na angikorwo ni murithoma na ithui, please consider you fellowship with one of the 15 districts, any of the 15 districts in our church, niguo tutungate hamwe. Matangatho mahano mwanake Julius Kamau, na tondu andu aingi marauga matimui Julius Kamau kuhiriria niguo andu matirakuona, ni aramu invite committee yake ya hiki iria igukorwo good, simama hapo, igukorwo after the service na igukorwo haha nja wa murango wa Sunday school. Kamau athomete na ithuĩ for almost 15 years, auma Murang'a Presbytery, arikia form 4 oyo sociani. Koguo tungĩmũtiganĩria thaa ici rĩu nĩ tũgũkorwo tũhĩtĩtie mũno. So after the service tuingie kwa kamĩtĩ yake harusi, alafu apate koi akuwa akimpikia. District ici nĩ cigũcemania after the service. Shalom District, Mwangaza, Savannah, Kifagare, Halisi, Thawabu na Busara. Upendo District muma mũcemanio mũthĩ, no mwa requestwo mũgacemania Sunday coming. Central District mũtiuma mũkorwo na fellowship, no elder ara request mũgĩcemania harĩa Musa kiosk, no mwaranĩrie 1 or 2, 3 things. Ũmũthĩ twĩna Holy Communion, koguo arĩa marĩaga Holy Communion meharĩrie. Aciari nĩ mara requestwo every time moka kanitha metĩkĩre kũneana ciana ciao church school nĩguo mathomithĩrio kuo, tondũ moka gũkũ gũtirĩ kĩndũ mangĩthoma kĩnene, koguo mathiĩ mathome na ciana iria ingĩ. Boys and Girls Brigade nĩ mara appreciate that Sunday nĩ marĩ na fundraising na mũkĩma support na makiona indo cia gũtungata mwaka ũyũ marambĩrĩria. Na nĩ mara request all the officials magacemania Wednesday thinacara cia hwaĩ-inĩ. Wednesday thinacara cia hwaĩ-inĩ. The other announcements are as follows. Tangazo la kufunga ndoa. Tunawatangazia kwamba Bwana Stephen Gitau Waroi, mshiriki wa kanisa la PCA Judea parokia ya Sosiani na ambaye anaishi Kayole, ana kusudi la kufunga ndoa na binti Agnes Muthoni Kamau, mshiriki wa kanisa la Judea parokia la Sosiani na ambaye anaishi Kayole. Kama kuna mtu yeyote ambaye angalikuwa na kizuizi ama habari kuhusu kizuizi cha ndoa hii, apaswa aseme wazi na afafanue wakati wowote kabla ya ndoa hii kufanyika. Kama hakuna kizuizi, hao wawili wataendelea mbele na kufunga ndoa siku ya Jumamosi tarehe 28 mwezi wa Agosti mwaka huu 2021 saa 5 katika kanisa la PCA Judea Church. Mungu awabariki hao ambao wanatarajia kuungana katika ndoa hiyo takatifu kama ilivyo desturi ya Wakristo. Imeandikwa na mchungaji wetu Reverend David N. Muthoi. Matangazo mengine ni kama yafuatayo. Kuna vacancies za kazi katika kanisa la PCA tena parish. Wanataka watu 3. Mtu wa kwanza wanataka ni keyboard player. Mwingine wanataka ni drumist. Na watatu ambao wanataka ni mtu wa PA/TV display
system operator. Kama ungekuwa uko interested, utapata hii copy na matangazo haya yote kutoka from any of your deacons, lakini hii barua ya kuitisha hii kazi uipeleke before Monday tarehe 23 Agosti. Ndio interview ifanyiwe Tuesday tarehe 24. Kuna kazi nyingine iko hapa neighboring parish, PCEA Kayole Parish, wanataka registered community health nurse. Again, hii tangazo ukitaka utapata from any of your deacons, lakini lazima uweke application yako before on or before 20th August 2021. PCEA Kayole. Tangazo la mwisho limeandikwa annual elections schedule. Wacha ni summarize. Hii barua inasema kutakuwa na mchanguzi mwaka huu, na deacons na group leaders wachaguane by 30th of October 2021. LCC na Succession wawe wamefanya uchaguzi by 30th November 2021. Lakini sikiza haya masharti. All elected officials must be full communicants. The 3-year rule must be strictly observed. Ya tatu, baada ya kuserve miaka mitatu ikifuatana, lazima uchukue break ya at least mwaka moja kabla uchaguliwe kwa ofisi ingine yeyote. Anasema ile ingine that elders scheduled for retirement hao hawatachaguliwa kwa ofisi yoyote, na hayo mengine yote. So inasemekana tufanye hiyo by 30th of November kila kitu, na tunaelekezwa tusome Jeremiah 33 verse 3 ambaye ina guide hiyo elections. Imeandikwa na Reverend Meru Moreithi, who is the presbytery clerk. Nafikiri nimemaliza. Mimi naitwa Moses na nimeokoka. Thank you. Nĩ ihinda rĩa gũthomera ithoma rĩmwe rĩrĩa tũrĩ narĩo mũthenya wa ũmũthĩ kuma ibuku rĩa Hebrews 12:1-12 tũgĩthomerwo nĩ Elder Kĩgomo. Tũgũthoma thĩinĩ wa Ahibirania 12 kwanjia hau 1 nginya 12. Hakĩrĩ ũguo rĩ, kuona atĩ nĩ tũthiũrũrũkĩirio nĩ aira aingĩ mahana ta itu rĩnene, ona ithuĩ nĩ twĩyaũre kĩrĩa gĩothe gĩtũritũhĩire, ona wĩhia ũrĩa ũtũrigicaga mũno, tũgĩteng'era kĩhĩtahĩto-inĩ kĩrĩa tũigĩirwo mbere itũ tũkirĩrĩirie. Tũcũthĩrĩirie Jesũ ũrĩa wĩ mwambĩrĩria na mũhingia wa wĩtĩkio ũrĩa twĩtĩkĩtie. Werĩ, nĩ ũndũ wa gĩkeno kĩrĩa aigĩrĩirwo mbere yake, nĩ akirĩrĩirie ũhoro wa kwambwo mũtharaba-inĩ atekũria gũconorwo, na rĩu nĩ aikaire thĩ mwena wa ũrĩo wa gĩtĩ kĩa ũthamaki kĩrĩa kĩa Ngai. Rĩu rĩ, nĩgetha mũtikae kũnoga kana kũũrwo nĩ hinya ngoro-inĩ, cũraniai ũhoro wa ũcio wĩikarĩire wakirĩrĩirie ngarari nyingĩ ũũ cia ehia magĩkararania nake. Inyuĩ rĩ, mũtirĩ mũrarũa o nginya mũkoira thakame, mũkĩgĩanaga na mehia, na nĩ mũriganĩirwo nĩ ũhoro wa kũmũhatĩrĩria ũrĩa mũtaragwo naguo ta mwĩ ciana, mũkerwo atĩrĩ,
Mũrũ wakwa, menya gũkaĩra iherithia rĩa Mwathani, gũkaĩra iherithia rĩa Mwathani, kana ũrio nĩ hinya, ũrĩo nĩ hinya wa, kana ũrwo nĩ hinya wa rũithio nĩwe. Nĩ gũkorwo ũrĩa Mwathani endete nĩwe aherithagia, na akahũra mwana o wothe ũrĩa etĩkagĩra. Inyuĩ nĩ mũkiragĩrĩria nĩgetha mũrutagwo o mũkĩherithagio. Ngai amwĩkaga o ta mũrĩ ciana ciake. Nĩ ũndũ rĩ, nĩ mwana ũrĩkũ ũtaherithagio akĩrutwo nĩ ithe? Ĩndĩ mũngĩikara mũtekũherithio, iherithia rĩrĩa rĩmenyereirwo nĩ andũ othe rĩ, mũrĩ ciana cia mũka wa njĩra, mũtirĩ ciana ina mwene. Ningĩ rĩ, twarĩ na maithe maitũ arĩa matũciarire mũciarĩre wa mwĩrĩ, nao nĩ matũherithagia na tũkamekagĩrĩra. Githĩ tũtiagĩrĩirwo o makĩria nĩ gwathĩkagĩra ithe wa maroho maitũ, tũgĩtũre muoyo? Nĩ gũkorwo acio nĩ matũherithagia o matukũ manyinyi o ta ũrĩa mendaga. Ĩndĩ we Ngai ekaga ũguo nĩguo atũgune, nĩgetha tũgwatanĩre nake ũtheri wake. Kũherithio o guothe kuonagwo o ihinda rĩakuo ta gũtarĩ gĩkeno tiga o kĩeha. No rĩrĩ, thutha-inĩ nĩ kũrehagĩra andũ arĩa mamenyeretwo nakuo, nĩ kũrehagĩra andũ arĩa mamenyeretio nakuo maciaro mena thayũ marĩa moimanĩte na ũthingu. 12 rĩa mũico. Nĩ ũndũ ũcio rĩ, tambũrũkiai moko marĩa macunjurĩte, ona maru marĩa maregerete. Nĩ ũndũ ũcio rĩ, tambũrũkiai moko marĩa macunjurĩte, ona maru marĩa nĩ ũndũ ũcio rĩ, tambũrũkiai moko marĩa macunjurĩte, ona maru marĩa maregerete. Ciugo cigũkinya hau, gĩtagwo Kĩgomo wa Njũgũna. Thank you very much, Kĩgomo wa Njũgũna. Nĩ wathoma Gĩkũyũ wega, Ngai arokũrathima. Tũrũgame ithuothe na nĩgetha tũine rwĩmbo rũrĩa tũkũharĩrĩria ngoro citũ, na nĩgetha tũigue ũrĩa Ngai arenda gũtwĩra mũthenya wa ũmũthĩ. Nĩ tũrũgamei tũine rwĩmbo he maguta tawa-inĩ njakanage. Maguta tawa-inĩ njakanage, maguta tawa-inĩ ndaoya, maguta tawa-inĩ njakanage, njakanage nginya gũkĩe. Inai hosana, hosana mũthamaki mathamaki. Inai hosana, hosana mũthamaki. Ĩmũtharabai-inĩ ũhete, ĩmũtharabai-inĩ ndaoya, ĩmũtharabai-inĩ ũhete, enjaga nginya gũkĩe. Inai hosana, hosana
macio nimo mahoya maitu mwathani tuhe wendo ngoro-ini utuhe gikeno ngoro-ini ona tuteithie mwathani guikaraga o tugigutanyaga tondu no kurakia uke twahoya ati ona riu tukiaria kiugo giaku mwathani utwaririe o mundu na muigwi uria ekuigua na nyite nigetha tuhote guikara o tugutanyite na tukwirigiriire ona ningi ututeithie gwika maundu maria twagirwo ni gwika nigetha tugukenagia na tukugocithagie ni undu wa Jesu Kristo twahoya na twacokia ngatho amen. Mwathani arogocwo Ngai ni mwega na hindi ciothe noguo niguo atarie njitagwo Njuguna wa Muthui tondu ni ndona turi na ageni na ni ngocaga Jesu ni kuhonokia na kuhe kirigiriro ona mahinda maya no ndiramukenera ni tondu wa uria njikite wega akandirikana tondu tiga ni kuririkanwo niwe ndingiri haha. Bwana Yesu asifiwe. Ngakigwa muno kunyitanira na muini wa rwimbo uria winaga kaiga tiga ni Jesu nie ndingiraina. Bwana asifiwe. Ndiraina ni tondu mwathani ni ari hamwe nani na ni ngukena ni tondu wa muthenya wa muthi tukite nigetha tugie na mweke wa kugwatha Ngai na kumucokeria ngatho ni tondu wa wega wake. Ina wa Njeri ndiui hari ari eguku ni muramuona ndimwethete njikarite haria ndamwetha nginya ndathithina na ndona andu aingi muno itaronaga riu okay ni sawa gwiciria ndigire atekuigua wega rucini no konda na kimiki guka but she is well turi mwathani no atumenyereire na agatuhe thayu na gikeno giake no turamwihoka. Bwana asifiwe. Rimwona ngitengeria ni ngwenda guthi kurora kari kayagithukiirwo muno. Bwana asifiwe. Njuge ni ndirakenera mwathani ni tondu ni mwega na ni mwihokeku ni tondu wa mahinda macio atuhete tugakorwo kundu guku tutungatite kuma 2016 mweri-ini wetano niguo ndokire Embakasi na Ngai agituteithia kugia na parish 2018 na no tugithiite karugendo hamwe na inyui ndengenete muno ni tondu wa utungata uria mwathani atuhete twi hamwe na tondu kanitha uyu witu ni uri mibango na mitaratara na mahinda ihinda ni rirakinyire riakwa ndirerwo ati utungata wakwa guku ni muthiru na kwina mundu ungi wina utungata kundu guku na ni arahariririo na ni eguka na ni ati ngatungate mwena ungi na rucio rire rokire ndona no wega kuga ndona tukenia muno no tutiri no undu ungi tondu ni ndetikirire riria ndatwikire mutungatiri ngiuria uria mbere we ni ugetikira kuria guothe kanitha ukona no wagirire gugutuma uthie na ngiuga na riu ni undu wa kuga uguo ona kuu ndirerirwo thie no gwika atia no nguthie ihinda ria kinya na no ni wega kuga ni ngumu miss. I will really miss you people, miss this church, miss the parish, the good things we've done together, the ngwataniro tukoretwo nayo mahoya manyu, you know, I will really miss. Bwana asifiwe. No ni turaikara tukiranaga ni tuguturia urata na ndugu ile tiguo ni tuikarage tukihuranagira thimu bwana kigomo uria mundu okira atia ikaire atia. I think that will be good. Ile tiguo turirikananage tuteithanagie tunyitanagirire na Ngai no aguthia agitekaga wega. Bwana asifiwe. Ndio kuo ndiguku nginya mweri ithano mweri wa September niguo. I think that will be the last time I will be on this pulpit, but in between here and then tuko pamoja. Bwana asifiwe. Na higo mweri ithano niguo tugakorwo na farewell, tugagikorwo na githomo gia kuriranira na gukenanira
Bwana asifiwe. Ile tiguo hii. Twirane kwa heri, no tutirana kwa heri turanwo. Ngai no aritumaga tucemanie maundu-ini mangi. Na ni kwenda gucokeria Ngai ngatho muno ni tondu wa fellowship tukoretwo nayo na athuri a kanitha kunyitanirira guteithania ona members yothe. We we cannot complain for the time that we've been here. Ni mutu tunyitirire na mugatuhe thayo tungata-ini, and we are very happy and we are very grateful. Bwana asifiwe. Ile tongirikia sermon yakwa riu njuge riu ni uguo. No reke ngwete maundu manini tu kuringana na kiugo kitu athomerwo. Kiugo kitu athomerwo thiini wa Hibrania 12 na ndenda kwaria horo wa kugiginyana nigetha tuhotane. No nginya twirutanirie uhoro wa kwirutaniria, uhoro wa kwiheana, na andu aria othe makenaga ni undu wa success no nginya ni makoragwo merutanirie. Turaririkana just the other day ni turari na Olympics na ni turi na andu maraheirwo iheo na maraheo thahabu magakenererwo makaigua ni matikite na gutirika kuu kwao gutinoka oro uguo ni tondu ni marerutanirie. Bwana Yesu asifiwe. Praise God. Makerutaniria makagiginyana makeima maundu maingi nigetha matuike agukinyanira. Matuko maria turatura ni turatura matuko maritu muno, mahinda maritu muno tondu wa challenges iria ciukite ringi na corona, ona challenges iria turacemania nacio o muthenya. Muturire no ni ukoretwo wina maundu maritu no ona kuri o uguo kuri ona andu maratoria, na aria maratoria ni aria mareikira hinya, ni aria marerutaniria, ni aria maraiga ndigukua ngoro, ni aria maraiga ndikurekereria. I will work on, I will keep on, nigutindikana, nigwihatiriria nginya ne maundu mothe ni marugama. Praise the name of the Lord. In all the spheres of life, maundu-ini mothe muturire-ini kana ni family-ini kana ni wira-ini kana ni utungata-ini nginya guku kanitha-ini, tondu mutigeciria utungata tondu ni wa kanitha wi mwago muno, ni uri mathina, ni uri ma challenges, no uri ohotanagia, uri otindikaga nginya akaimiria mbere ni mundu raugaga atiriri ndigukua ngoro. Ona maria, ona derwo, ona dekwo, I will hang on, I will move on, I will press on, I will work hard. Praise the name of the Lord. Bwana Yesu asifiwe. Hingura turatura ringi mundu ni aroraga muturire akaiga atiriri, ai agangania ena muturire mwegega, anga nino ni ndiragerera maundu-ini maya, anga mathina we kwageria kwirora kona ukegerekania ukerora na ukirigithania na andu aria angi ukona ta mariegega, ukona ta muturire wao wi muhuthu ta you consider yourself as if we no we ogeragira maundu-ini maria maritu. But I want to tell you, okay, hihi no ko niguo hihi na muonere waku, no reke ngwire gutire mundu ona omwe utaragerera undu uramutindika. Praise the name of the Lord. Bwana Yesu asifiwe. Ono cio mukenu muno ri no kugiginya na reka atia nigetha akiena gikeno kiu, nigetha agie na hotani ucio ni kwirutaniria, ni kwiima, ni gwicuma, ni gwika atia. Koguo onawe at your own level Ngai ni aratwita twirutanirie na tugiginyane. Praise the name of the Lord. Bwana Yesu asifiwe. Gutakiri kindu kiega kirioka kundu kirioka wega, gutire undu mwega, gutire uhotani utakoragwo thithiniirwo, gutire success itakoragwo igereirio mwaki-ini. Andu othe mageragira mathina-ini nigetha makatuika akuhotana. Kumiriria, kugiginyana niko ku differentiataga muhotani na muhotwo. What is the name of the Lord? Andu aria metagwo hotani ni tondu wa kugiginyana. Andu aria meragwo ni matoragio ni tondu ni maremwo ni kugiginyana, magakinya handu makaiga ni ndarekia thani iyo, ni ndarekia kira, ni ndaigua ni akinya mwisho. That thing, uhoro wa gukinya mwisho na uhoro wa ucio wa kuigua ati mundu ndeguthie na mbere, uhoro wa gutuika ati ni wahotana ukaga ni tondu wa mundu gutindikiriria kaundu ukarega kwehera ho, ukaiga ni ukuhe chance ingi, ni ukuhe rita ringi nigetha utuike wa kuona. Na niguo twathomerwo kiugo-ini kia Ngai thiini wa Hibrania 12 akaiga kuugwa na ni muthiururukirio ni aira ingi mahana ta itu inene, rekei twiyaure maundu maria matunogagia muno, maria magiragia tuhote gutengera kihitahitano-ini giki, maria magiragia tuhote kuona uhotani uria Ngai atuigiire. Let us put down, reke tuige maundu macio thi nigetha tuhote guthie na mbere, tondu wa manyita na waikara umarumitie ni ukuhotwo na ni ukuremwo ni guthie na mbere. Ndenda kwaria horo wa maundu mana
maria mangĩtũma tũhote kũgiginyana, maũndũ marĩa mangĩhota tũhote kũgiginyana, kana marĩa nĩngũmenya ũrĩa ngũmaiga, maũndũ marĩa magiragia rĩngĩ mũndũ agiginyane, akaremwo nĩ kũpursue ũndũ aranjĩrĩirie, akaigua ta ahoteka, akaremwo nĩ gũtindĩka, rĩa mũico akerwo handũ ha gwĩtwo mũhatani agetwo mũhoto. Handũ tũrarĩira tũreragwo atĩ ũhotani nĩ ũrĩ matũ, nĩ ũrĩ maithe maingĩ. Mũhotani o mũndũ aigaga ũyũ niĩ ndĩ ithe, ũyũ niĩ ndĩmũrerete, ũyũ nĩ niĩ ndĩkĩte ona, ũyũ nĩ wa ũyũ agĩciarwo nĩ ndĩrona, tondũ nĩeka atĩa, nĩahotana. Mũndũ angĩgwa, kwĩ mũndũ wendaga kũmũkuhĩrĩria, eragwo atĩ nĩ wa ndigwa. Heiria mũndũ wothe failure eragwo ndarĩ na arata, ndarĩ mũndũ ũngĩenda gũka kũrũgama nake, ndarĩ. Ona noguo andũ arĩa marathire Olympic arĩa matanahotana, ona tũtiramenya makĩingĩra Kenya, tũramenya no Kipchoge akĩingĩra ũguo Eliud, kamera ciĩ ndege-inĩ cikiuga nĩeka atĩa. Bwana asifiwe. Na ithuĩ nĩ tũretererwo, nĩ tondũ nĩ tũretereirwo o mũndũ harĩa Ngai akũigĩte. Kabara kau ũrarũa, kana nĩ mũciĩ-inĩ, kana nĩ itũũra-inĩ, kana nĩ kanitha-inĩ, kana nĩ wĩra-inĩ, Ngai nĩ arenda tũhotane. Na nĩkĩo aratwĩra thĩinĩ wa ibuku rĩrĩ, ũguo twathoma ũhoro wa kwĩhe hinya, nĩgetha tũhote gũtindĩkĩrĩria, na nĩgetha tũhote kũhotana. Maũndũ marĩa mangĩgiria tũgĩe na ũhoro wa kũng'ang'ana na wa kwĩrutanĩria na wa kũgiginyana, ũndũ wa mbere nĩ mehia marĩa tũtarĩ twahota, unconquered sins. Praise the name of the Lord. Mehia tũtarĩ twahota, nĩ twahonokire, nĩ twokire kanitha-inĩ, no nĩ kũrĩ kamũri gatarĩ gatuĩka ka mehia gatũgucagia na thutha. Nĩ ũkwenda gũikara wega na mũthuri waku na mũtumia waku, nĩ ũkwenda gũikara wega na ciana ciaku, nĩ ũkwenda gũikara wega na aciari aku, no nĩ kũrĩ kamehia we ũĩ gakũguthaga, gagagũcokia na thutha. Hingo ĩrĩa wetereirwo wĩke wega, wetereirwo mũikare wega, ona mũikara thĩ mũkaheranĩra mũkera rĩu nĩ tũgũthiĩ rũgendo hamwe, no nĩ harĩ handũ ũthiaga rĩngĩ ũgatirũka. Andũ makona mũndũ ũyũ no ndũ aratwĩrire nĩ acenjia, ndarĩ areka atĩa. Bwana Yesu asifiwe. No akorwo nĩ tũkwenda gũtuĩka andũ a kũ-persist na press on, no nginya twambe tũhote na tweherie, tũmagwete mehia macio tũtarĩ twatoria, tũmatuĩre cira, nĩgetha tũhote kũ-press on. Bwana Yesu asifiwe. Na nĩguo Paulo arera kanitha ũyũ atĩrĩrĩ, rekei twĩyaũre maũndũ marĩa matũritũhagĩra, ona mehia marĩa matũhĩngaga, nĩgetha tũhote gũthiĩ kĩhĩtahĩtano gĩkĩ. Praise the name of the Lord. No mũndũ angĩĩta kamũcemanio, ũĩte ũrĩa nĩkĩ gĩtũmaga tũtũre tũgĩkomaranagia na mũthuri wakwa, nĩkĩ gĩtũmaga tũtire tũgĩtindĩkana na mũtumia wakwa, wĩrore nĩ ũkuona unconquered sins. Wĩre ona mũtumia wakwa tu ũkoragwo na thĩna, nĩ niĩ ndĩ na thĩna, I need to deal with my issues. Praise the name of the Lord. We mwana rĩngĩ mũtũraga mũtindĩkanaga na aciari o hingo ciothe, no ngũrũtano, wĩyũria what is this? Nĩ maũndũ marĩkũ maya maratũma o hingo wĩte kamũcemanio na wĩre nĩ ngũtuĩra mehia makwa cira. Praise the name of the Lord. Nĩ ngũtuĩra mehia makwa cira macio itarĩ ndahota, na ũke mũtharaba-inĩ wa Jesũ nĩ tondũ nĩ aheanaga hinya, ũmwĩre Mwathani he hinya ndorie mehia maya. Praise the name of the Lord. Hingo ĩyo nĩ ũkũhota kũgiginyana, nĩ mũkũhota kũnyitana wega, mũtindĩkane, na nĩ mũgũtobora, nĩ mũkuona ũhotani, tondũ Ngai nĩ aheanaga ũhotani. Bwana Yesu asifiwe. Ũndũ wa kerĩ nĩ ũhoro wa kwaga goals. Ũkakorwo ndũrĩ na goals ũrĩ nacio mũtũrĩre-inĩ waku, ndũrĩ na ũndũ woroteire ũrenda gwĩka, undefined goals and purposes. We ũrenda gwĩka atĩa mũtũrĩre waku? Tondũ nĩ wakĩhikire kũu rĩ, wendaga atĩa na mũciĩ ũcio waku? Tondũ nĩ wahikirio rĩ, tondũ nĩ wahikanirie rĩ, wendaga atĩa na mũtumia ũcio waku? Nĩ atĩa wendaga na mũciĩ ũcio waku? Defined goals nĩ atĩa wendaga? Tondũ nĩ wokire gũkũ thĩ ĩno na nĩ ũratũũra na Mwathani no akũhete ihinda rĩ. What are your goals in your life? Nĩ maũndũ marĩkũ macio wendaga thĩinĩ wa mũtũrĩre waku? Maũndũ marĩkũ? Na akorwo kũrĩ ũndũ mũritũ nĩ mũndũ kũmenya goal yake, tondũ rĩmwe twĩkaga maũndũ o ũguo, maũndũ tũkarekereria maũndũ mabũrũ, nĩ ndĩrahikire no kũgĩa ciana na kĩ na kũrera na kĩ, but there is even smarter, gũtuĩka smarter ũmenye. Na rĩrĩa ndĩreharagĩria nĩ ndĩronaga maũndũ mũgwanja ma bata mũno
muturire-ini maria hihi utari naka agiko nduri na goal centered on that line tondu no ukorwo na goals inyimite cina line nyingi akorwo nduri na goal ira center undu-ini ucio kana maundu-ini maya mugwanja ringi no ukorwo uriirwo undu wa mbere wa goal ya muturire wa mundu wothe ni gutuika ta Jesu, gutuika ta Jesu, kuhanana na Jesu. Praise the name of the Lord. Thimu itu ya 2019 tuigaga I want to see Jesus, na tuona Jesu tuhanane nake, tumutukie kio-ini. Jesu ari na kio. Bwana Yesu asifiwe. Wendo-ini Jesu ari mwendani, gwika wega Jesu ekaga wega. Goal itu number 1 ni gutuika ta Jesu. Praise the name of the Lord. I want to be like Jesus. Nataka kuwa kama Yesu. Kwa familia yangu I want to be like Jesus. Nyendane, heanage, nduganage, ndaimira farogo ndona mundu wina thina ngamwika wega, ngeka wega, gwika wega kuu tondu Jesu ndangiacemanire na mundu wina thina age gwika wega. Bwana Yesu asifiwe. Na rimwe ni tuteaga mweke wa gwika wega, especially mahinda ta maya rimwe kwina mathina maingi muno, no Ngai no atuheaga mweke ya gwika wega hana Jesu. Gwikage andu aku wega. Undu wa keri ni gucaria, ni ku develop, ni watuika wahana ta Jesu, wathie kugia na maciaro ma Roho Mutheru, wajia guciara maciaro ma Roho Mutheru, uhoro wa gukiririria, uhoro wa gutugana, uhoro wa kwendana, uhoro wa kwigiriria mauriria maria moru, maciaro macio kenda ma Roho Mutheru, matunda macio magetha-ini waku. Undu wa gatatu ni gutura muturire uri gocithagia Ngai maundu-ini maria mothe ureka. Muturire uri gocithagia Ngai, you glorify God maundu-ini maria mothe ureka, wi njira-ini, wi mucii, mwihumbire-ini, mwikarire-ini, mwaririe-ini, mwikira-ini waku wa maundu, ugocithagie u. Praise the name of the Lord. Ugocithagie Ngai. Ucio ni wakaigana. Na wa gatatu, wa kana ni urute wira na moko maku no he family yaku, provide for your family. Working, we were called to work. Twina ihinda iritu muno ni tondu wa maundu maria maretwo betting, ma guikara mundu acuthiriirie kana ni akuria milioni, kana ni akuria munyaka, atinde ukahuthira mbeca nyingi muno wetereire. No Ngai atubire turute wira. Agikorwo nduri na ngũrio ya kuruta wira, wethe undu uria urikaga, na Ngai atuteithia turirikane, Ngai atuhe mieke, atuhingurire mirango, tuone mawira, o mundu one wira wa kuruta, and you provide for your family. Praise the name of the Lord. Gutire satisfaction iyo kaga wega ta hingurira mundu Ngai amuhete mweke, ukona ni uraruta wira na ni urahota kuhe family yaku kiria marenda. Ciana ithome, andu mehumbe, andu marie na manyue. Undu wa gatano ni gutuika a good husband, a good wife, a good child, a good parent. Praise the name of the Lord. As you, the immediate family, you have a goal. Useti goal yaku ati ni gutuika mwega kuri muthuri wakwa, we wina muthuri, kuri mutumia wakwa, we Ngai ahete mutumia, kuri ciana ciakwa, we Ngai ahete ciana, kuri aciari akwa, we Ngai ahete aciari. Being good, gutuika mwega. Undu wa gatandatu ni guikara na ugai, maintaining a godly character in an ungodly society. Paul akira Timothy kugia na ugai na mundu kuigana ni kiria enakio, ucio niguo tongoria munene. Being godly, tuika mundu wina ugai, ugika maundu maku mothe mari ureka. Na wa mugwanja ni kuheana gicunjĩ gĩa 10 na mihothi iria thingi Ngai athanĩte nyũmba-inĩ yake, nigetha tuike mugai, no tuike wa attach maundu maria mothe ureka, utungata waku wothe unyitithanie na Ngai. Praise the name of the Lord. 7 goals, maundu mugwanja ungithie wira ore wone maundu ma mothe riu ni no ndu tomwe hihi ngikorwo setete wa kugia ati ndina goal ya gwika undu mwega. Ngai atuteithie. Praise the name of the Lord. Toiga undu umwe ngituma wage gutuika mugiginyani mwega ni gukorwo nduri na defined goal, nduri no ndu usetete ureka. Na macio mugwanja are just part of some things, some goals that we can have in our lives. Undu wa gatatu uria ungigiria tutuike agiginyani ega ni kwaga kweherera distractions. Ni maundu maria maturutaga njira-ini iria twagirwo ni kugerera. Ni wega ni urenda kuhonoka na ni ukwenda guturira Mwathani na gutura wi ndungata kanitha-ini, no kuri maundu mangi maragwita na kuunja
kuri na maundu mangi maragweteta na kuunja ugekora ni utonyire maundu-ini ni wikire atia oiga ni ukwenda gutuika mutumia mwega na mwihokeku kuri muthuri waku ugekora ni waingira arataini angi mataraguteithia na matarakunyitirira nigetha wikare wega ona muthuri enda gutuika muthuri mwega agekora no kuri maundu mangi maramugucia no nginya weherere distractions no nginya urire maundu maria mataiguaine na kiria urenda gwika. Praise the name of the Lord. Tucoke kiharo-ini andu acio matengeraga matua guthie gutengera mehagirira maundu mothe magika practice na makehariria makero ndukunywa njohi ndugwikona ndugwithie kina ndukuinu weherera maundu maya mothe nigetha riria ugathie ihenya-ini ugakorwo wina energy ya pull through. Praise the name of the Lord. Ona ithie nigetha tutuike successful no nginya tweherere maundu maria matari magututeithia maria matari magutwikira hinya nigetha tuhote gutuika andu ma kugiginyana andu ma kwihokeka andu ma gutindika maundu maria mwathani arenda tutindike nginya tutuike agutoria tumeherere na kumeherera ni kumamenya na kumagweta o mundu ni oi kiria kingituma age gutuika mundu mwega. Ni riria ndahikanirie rita ria mbere ndahikania mahinda macio ma mbere ni ndari na company yari very good anake aria twatũraga nao. Halo na nĩ twathiaga ĩtagwo hang out ye tutianyuaga njohi na twarĩ ahonoku no nĩ twekoraga twĩ maũndũ-inĩ na nĩ tũgũikara mũno tũgacererwo na nyina Njeri nĩ anegenaga mũno na akarakara mũno tondu akorwo nĩ twathiĩ kanitha ainũka na nĩ tũkĩrĩ ndikoni nĩ twatarambia na nĩ tweka atia maũndũ mothe ainũka no korwo niĩ ndĩkinya nyũmba thaa 3 cia ũtukũ. Halo nĩ tũthire na arata nĩ tũthire kuma na mũbira handũ tweka atia twa chat rĩu ũndũ ũcio nĩ wakoragwo wĩ thĩna mũno in our initial stages in marriage until I learned no nginya ndigane na distraction ici nigetha support muciĩ wa Bwana asifiwe. Halo ngimenya ĩyo nĩ distraction na no ĩgirie muciĩ ũrũgame ngĩmĩeherera na maũndũ mangĩ maingĩ ona we no nginya identify distractions ũguo ũrenda gwĩka weherere nigetha ũhote kũrũgamia maũndũ marĩa ũbangĩte na ũrenda gwĩka. Na wa mũico nĩ ũhoro wa gũcaria motivation nigetha ũhote gũgiginyana nigetha ũhote kũgiginyana no nginya ũhigo ciothe wendage kĩndũ gĩa gũkũmotivate gĩa kwĩkĩra hinya gĩa gũtũma ũigue nĩ ũkwenda gũthiathia na mbere hingo ĩrĩa ũngĩigua to gũkua ngoro to kũremererwo nĩ maũndũ ũkeĩra na ngoro yaku nĩ ngwĩkĩra hinya nĩ ngũthiĩ na mbere tondu wa kũgĩa na mwĩhoko na kũgĩa na kĩrĩgĩrĩro. Thĩinĩ wa hau twathoma twerwo atĩrĩrĩ kĩndũ kĩrĩa kĩngĩtũteithia kwĩkĩra hinya-rĩ nĩ gũcũthĩrĩria Jesũ ũcio mwambĩrĩria na mũrĩkĩrĩria ũhonokio witũ. Handũ hangĩ Paulo akiuga atĩrĩrĩ hingo ĩrĩa twacũthĩrĩria kĩrĩa tũigĩirwo mbere itũ nĩ tũririkana na tũkamenya atĩ mathĩna marĩa tũragerera ũmũthĩ matingĩigananio na riri ũrĩa twetereire mbere itũ. Praise the name of the Lord. Mathĩna marĩa tũragerera moritũ changamoto they cannot be compared. Koguo tukagĩa na gĩtũmi gĩa gũthiathia na mbere gĩa kwĩrutanĩria gĩa kwĩĩkĩra hinya. Na handũ hangĩ tũthomaga Daudi thĩinĩ wa Athamaki wa mbere 30:6 Daudi rĩrĩa akorire kwa ngũrĩa gwĩtagwo Zikilagi gũcinĩtwo na atumia makoywo na ciana na andũ othe magatuĩka nĩ matahwo arĩa marĩ nao makĩmũkĩrĩra makĩgwata makũmũhũra na mahiga. Kiugo kĩa Ngai gĩtwĩraga no Daudi akĩĩkĩra hinya thĩinĩ wa Mwathani. Praise the name of the Lord. Akĩĩkĩra hinya. Rĩmwe nĩ ũkwaga andũ a gũgwĩkĩra hinya we wĩĩkĩre kĩ? You encourage yourself. You look for motivation. Nigetha ũhote gũthiĩ na mbere na nigetha ũhote kũng'ang'ana ona kwĩrutanĩria nigetha ũtuĩke wa gũkinyanĩria kĩoneki kĩrĩa wĩ nakĩo. Ngai witũ atũteithie tondũ maũndũ macio nĩ mabatara nĩ magoro. Ihinda rĩrĩ tũratũra rĩrĩ rĩna mathĩna maingĩ maya ma COVID rĩrĩ rĩna guoya no tũrabatarania. Mwathani nĩ arenda tũtobore nĩ arenda tũrĩkie na arĩa makũrĩkia na makũhotana nĩ andũ arĩa mekũgiginyana arĩa makuga tũtigũkua ngoro. We will not lose hope. Tũtigũteanĩria nĩ tũkwĩhe hinya tondũ Ngai arĩ hamwe na ithuĩ. Bwana Yesu asifiwe. Ngai witũ amũrathime na mwĩke wega. Ngai witũ athiĩ na mbere gũtũguũrĩria kiugo gĩkĩ gĩake nigetha tũthiĩ na mbere tũkĩgĩaga na hinya o tũgĩcũthagĩria na tũgĩetagĩrĩra Mwathani ũcio twendete no twĩtĩte
ucio renda tuhotane tondu we ni ahotanite na ni mutoria thiini wa ritwa ria Ithe witu na ria Mũriũ na ria Roho Mũtheru ithuothe tuge Ngai tuhoe. Mwathani kiririria gutwarĩria na kiugo giaku nigetha tuthie tugitaũkagwo wega na utugi waku, ona twendithie Mwathani gutua matua mega makuga ati ithuĩ tutigũkua ngoro, ona maundu maikaro ria magũikaro na kwarituha, kana nĩ mĩciĩ-inĩ, kana nĩ bũrũri-inĩ, kana nĩ wĩra-inĩ, kana nĩ ũtungata-inĩ, ati no tũkwĩhe hinya nĩ tondũ ũrĩ hamwe na ithuĩ, na ati Ngai tukamenya ati nĩ ũgũtuĩka wa gũtũhotanĩra. Kiugo gĩkĩ thiĩ ũgĩkĩaramagia ngoro-inĩ citũ, na Mwathani ũthiĩ ũgĩtũtaũragĩra o mũno makĩria, na ũteithie tũthiĩ tũgĩtuaga matua ma kwĩhoka na gũgũcũthĩrĩria o we mwambĩrĩria na mũrĩkia wa ũhonokio witũ. Nĩ ũndũ wa Kristo Jesu twahoya na twacokia ngatho. Amen. Amen. Ngai witũ amũrathime na mwĩke wega. Thank you. Thank you, thank you, thank you. Nĩ ihinda rĩaku we na niĩ mũndũ gwĩcũrania nĩkĩ kĩu kĩgiragia athiĩ na mbere kana akinyanĩrie kĩrĩa Ngai atuĩte agatuĩka. Nĩ ihinda rĩngĩ rĩega twakinya rĩa kwĩheana harĩ Ngai na njĩra ya wĩhothia. Tũtongoretio nĩ Elder Mutonga. Mwathani agocwo. Arĩa mena icunjĩ cia 10 tũrũgamei. Tithers turugame. Mchungaji, thank you. Tugucokeria Ngai ngatho nĩ tondũ nĩ atutugaga na maũndũ maingĩ na agatũhe indo cia gũtũteithia mĩciĩ-inĩ itũ, na no atwathĩte tũkarutaga gatagatĩ ga icio cia kũruta wĩra wake, na nĩ kũrĩ irathimo iria ciũkaga na icunjĩ ici cia 10 gweta mbere ya Ngai harĩa ũngĩenda Mwathani aingĩrĩre mũtũrĩre-inĩ waku harĩa ũrenda kũmuona, na nĩ tondũ nĩ eranĩire nĩ egũkinyanĩria. Reke tũhoe Ngai. Oya mbahaca yaku na igũrũ. Mwathani Ngai witũ, tũgũkenera nĩ tondũ wĩ mwega na wĩ mũtugi, nĩ tũtugaga na mĩtugĩre ya maũndũ maingĩ, mbere ya mothe tũgakena nĩ tondũ wa kĩheo kĩa muoyo, na tũgakena ningĩ nĩ tondũ wa gũtũhe mawĩra ma kũruta na biacara iria andũ aya aku mahũraga, tũgakena nĩ tondũ ona wa gũtũma cigĩe na umithio. Na rĩu kuona atĩ nĩ mokĩte mbere-inĩ itũ na mbere yaku na gĩcunjĩ gĩa 10, o we watwĩrire atĩ Mwathani tũkũgerie na ũndũ wa gĩcunjĩ gĩa 10, tuone kana ndũkũhingũra ndirica cia igũrũ ũtũhe irathimo nginya twage wa gũciga. Aya Mwathani nĩ mabatarĩtio nĩwe, kũrĩa marabatara kuongererwo na nĩ maragweta, Mwathani matheremie no mongerere. Kũrĩa marabatara gũkũmĩrwo cianangi na nĩ maragweta, tonya kũu Mwathani ũmakũmĩre cianangi, nĩgetha mathi makĩonaga hinya na ũtugi waku, ona ningĩ Mwathani ũthiĩ ũkĩonanagia atĩ wĩ Ngai hamwe nao. Nacio iheo ici mokĩte nacio mbere-inĩ yaku Ngai, twahoya atĩ ũciamũkĩre na ũcirathime ũciamũre, nĩgetha ituĩke cia kũruta wĩra waku, ngumo yaku ĩthiĩ na mbere gũtherema na kũmenywo kũrĩa ũĩo na kũrĩa ũtoĩo, no ũndũ wa Jesu Kristo twahoya na twacokia ngatho. Amen. Rehei indo cianyu, leteni hapa mbele. Ngai witũ amũrathime tondũ wa kwĩheana kwanyu, Ngai amũkinyĩrie wega wake na kĩrathimo gĩake, thiĩ na mbere na kũmũtuga maũndũ-inĩ manyu mothe. Bwana awabariki sana. Bwana awabariki. God bless you. God bless you. May God bless you and do you good. Bwana awabariki sana. Bwana awabariki. God bless you. Thank you, moderator. Deacons na deacons magĩũkaga tuge kwĩna district ithatũ ciĩna harvest, kwĩna district ya Busara,
district ya Harisi na district ya Central. Kwa we hau nawe member wa district icio we ndukurehe riria riangi makirehe ndigukuhe kamweke gaku ga kurehe. Deacons. Thank you, place team. Turenda kwamba go correct. District ya Halisi matire na harvest. Na kugo toko hope ni marehe riria riangi mekurehaga. Ndenda ku invite Elder Margaret na niguo mukire iheo cia Busara. Busara district. Tafadhali tupange line hapa. We bring our contributions. Elder Margaret, karibu. Busara, tupange line.
busara, busara. Mko wengi kuliko hivyo. Busara. Sawa sawa, sawa sawa. Sawa sawa, thank you Elder. Barikiweni. Thank you. Thank you. Thank you. Central. Central District, tupange line hapa tafadhali. We want to save time. Central, tuharakishe. Naona wengine bado wameketi chini. Uninyunyiziaye maji wakati wa ukame, usinyauke, ona kupenda. Uninyunyiziaye maji wakati wa ukame, uachi ninyauke, ona kupenda na kupendana. Sawa sawa. Tunataka kualika our sister Margaret Faith ena nenda gucokia ngatho na gĩũkaga Dickos mũkwĩrĩrie nĩguo mũtungatĩri atũhere tũrĩ ithuothe hamwe. Sawa sawa. District ya halisi angĩkorwo ndũnarehe indo ciaku, please you have a chance. Uko hapo na tulisema usileta wale wengine wakileta, leta ikiwa uko hapo. Halisi, ale matanarehe. Yes. Thank you. Thank you. Thank you. Margaret, karibu. Mchungaji. Deacons. Sawa, tuko na our sister Margaret. Deacons wakuje ndio tuweze kuomba pamoja. Shukrani. O mundu ndagiaga undu angira Ngai thengio. Na ni wega mundu ethuthuria igua hena kaundu ka gutumere Ngai thengio. This church is open for that. You just need to tell your elder, na kwa sababu sisi hatuwezi kukunyima nafasi ya kuambia Mungu asante. Tondu Ngai ni atoi na ni atuonaga. Heigo tugithondekaga Thanksgiving cia kanitha wothe no mundu riri igua mwathani ni amwika kaundu ri. Si vizuri kukuja kusema asante. We really thank God for you Margaret and all of us. Rekei turugame na iguru nigetha tuhoere iheo. Mwathani Ngai witu nitukwenda gugucokeria ngatho ringi ni tondu wa mitugire yaku na tugakena ni tondu wa ihinda riri Mwathani tuoka mbere yaku na iheo citu twarehe mbere-ini yaku na tugagucokeria ngatho o muno makiria ningi ni tondu wa district icio ciuma na special effort Central na Busara na ri Mwathani ni tondu wa kumateithia gwika undu mwegega gukira uria mangikire na kwirutaniria na kwiima makaheana sacrificially. Nitwahoya witikire kumaririkana mundu marathime no meke wega. Ningi twina ngatho cia ndungata yaku mwara ithe witu
tondu mwathani nĩ kũrĩ na ũndũ anakũhoya anagũthaitha na arahoyaga ũmũteithie na aracoka kũhingũra mĩrango na njĩra. Amũkĩra ngatho ici mwathani onacio arehe, na mwathani ũtuĩke wa gũthiĩ na mbere na kũmũkĩrĩria kũmwĩka wega, tondũ igongona rĩa ngatho nĩ kĩndũ kĩ bata mbere-inĩ yaku. Twagũcokeria ngatho nĩ tondũ ona ithuothe twatambũrũkia moko maitũ, twaruta indo citũ nĩgetha wĩra waku ũthiĩ na mbere. O tũkiugaga nĩ thengio nĩ tondũ wa gũtũtuga na mĩtugĩre yaku na gũtwĩka wega. Nĩ twahoya atĩ wĩtĩkĩre kũrathima moko marĩa mothe matambũrũka nĩgetha manyitĩrĩre wĩra waku, ona macokia ngatho nĩ tondũ wa wega waku. Ningĩ mwathani arĩa mangĩkorwo nĩ maga kũruta nĩ tondũ wa kwaga, tondũ we nĩwe mũheani ũrĩa mũnene, ĩtĩkĩra kũmaririkana nĩgetha mũthenya ũngĩ makona kĩndũ gĩa guoka nakĩo nyũmba-inĩ yaku. Nacio iheo ici mwathani twacitherithia na twacirathimithia harĩwe, cikarute wĩra waku mwega, citũme ngumo yaku ĩthereme, ona citũme ũmenyeke kũndũ kũraihu na gũkuhĩ. Na ciria twatigwo nacio mĩhuko-inĩ itũ cirathime, tũkĩruta mawĩra maitũ tũrathimĩre mo nĩgetha tũgĩe na umithio, ciana citũ gĩthomo kĩao gĩikare wega na kĩgacĩre, ona maũndũ marĩa mangĩ mothe tũngĩtanya gwĩka ũtũme matuĩke ma gũkinyanĩra. Nĩ mahoya ma wĩtĩkio thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ Kristo twahoya na twacokia ngatho. Amen. Amen. Asante sana. Thank you. Bwana Yesu asifiwe. Tunapiga hatua nyingine, nĩ kũrĩ na ũndũ tũkwenda kũmũtangathĩra na nĩ ihinda rĩu rĩa gũtangatha ũndũ ũcio. Nĩngwenda gwĩta Elda Kĩgomo haha. Elda Kĩgomo. Nĩngwenda gwĩta Monica. Andũ aya na mũndũ ndangĩhota kũma introduce tondũ gũtirĩ mũndũ ũtamoĩ. Kũndũ gũkũ nĩ makoretwo kũndũ gũkũ ihinda rĩrĩa Ngai aramahete makorwo gũkũ, na ihinda rĩa kuma gũkũ nĩ rĩrakinyire kana nĩ rĩrakinya mathiĩ mwena ũngĩ, tondũ Ngai nĩ aramaheire mũciĩ handũ hangĩ, na nĩ maraigua nĩ tondũ wa ciana ciao na maũndũ mangĩ nĩ marĩ kũremwo mũno nĩ kũcrosaga over mwena ũyũ, na rĩu nĩ mahoete session rũtha na magetĩkĩrio nĩgetha mathiĩ magatungate Ngai kũndũ kũngĩ. Na koguo nĩ tũkuga nĩ tũkenete on behalf of the church elder nĩ tondũ wa ũtungata wanyu kũndũ gũkũ na ũrĩa Ngai amũteithĩtie mũgeka, andũ arĩa mũhutĩtie. We want to thank God for you and we want to wish you well. Kũu kũngĩ mũgũthiĩ, Ngai atwarane na inyuĩ, Ngai atũranie na inyuĩ, na mũthiĩ mũrute wĩra wa Ngai, mwana mweke, Ngai amũhe mweke tondũ nĩ aheanaga mĩeke, mũthiĩ mũtungatĩre Ngai na mũgocithie mũrĩ mwena ũcio ũngĩ. Bwana asifiwe. Na icio nĩcio ciana ciao, that's the family of our brother. Koguo we would want to wish you well. Maybe give you just a minute to say a word on behalf of your family. Yes. Oh, do you know to reginya kule orathi do you? Bwana Yesu asifiwe. Otoguo monda litagweta nigenete nĩ tondũ wa gũkorwo na ihinda rĩrĩ rĩa kũrũgama haha kuga atĩ mũico witũ wa activeness thĩinĩ wa kanitha ũyũ nĩ ũkinyĩte. Kanitha ũyũ ndokire 14 years back, na mũthenya wa mbere twĩ kũrĩa kanitha wa Mabati, gĩkombe kĩa mbere na mũgate wa white ndaheirwo nĩ Miss Mutonga. Twauma twathiĩ festival na
rwimbo rwa mbere rwa rwainirwo rwainithirio nĩ chairman Elder Karanja atĩ nĩkĩ gĩkĩ wonire ũkĩgarũrũka ũgĩcoka na thutha, ririkana irathimo cia Ngai. Nĩ ndũraga ndungatĩte na nyendete gũtungata, na ngĩra Ngai ndũkanareke kĩndũ na kĩmwe gĩgatũma ngarũrũke kana njoke na thutha. Tuokire gũkũ tũgĩikarĩte na njuge nĩ ndĩmũira atĩ nĩ kũrĩ Ngai ũringaga ciama, nĩ tondũ rĩrĩa gwaturagio andũ nĩ ndoro wa kanitha ũyũ ndarĩ ũmwe wa andũ arĩa maturagia andũ. Rĩrĩa gwaturagio andũ nĩgetha tũgũre speakers ndarĩ ũmwe wa arĩa maturagia andũ. Rĩrĩa gwaturagio andũ nĩgetha twĩkĩre ceiling ndarĩ ũmwe wa arĩa maturagia andũ. Rĩrĩa gwaturagio andũ nĩgetha twĩkĩre cameras na twĩkĩre ma TV maya ndarĩ ũmwe wa arĩa maturagia andũ. Koguo ihinda rĩrĩ rĩrakinyire tũrahoya Ngai nake atũhe ũtungata kũndũ kũngĩ. Nĩ njũĩ Ngai witũ nĩ ekũmũrathima na nĩ ekũmwĩka wega. Nĩ ndĩmwendete mũno kanitha wa Sociani na ndĩna ũira ona kũrĩa tũgũthiĩ. No gũkorwo tũtigũkinya ũtungata ũrĩa ũkoragwo gũkũ, but circumstances nĩ itũmaga andũ magĩe na ihinda rĩu. Thanks so much nĩ tondũ wa kwaya, nĩ tondũ ndarĩ ũmwe wa arĩa maturirie andũ kwaya ĩkĩgĩa. I'm a witness. Gũcokia ngatho mũno nĩ tondũ wa arĩa tũtungatĩte nao grocery, sana sana the Raja Savannah, Greenfield na Savannah ĩrĩa tũkĩrĩ nayo for studying and praying. Njokia ngatho mũno nĩ tondũ wa athuri a kanitha, because of being with us for all that time. We have gone grocery na Ngai witũ agatũrathima. Njokia ngatho mũno nĩ tondũ wa andũ arĩa othe manakorwo hakuhĩ na ithuĩ wakati wa challenges, hĩndĩ ya mathĩna, hĩndĩ ya mĩtangĩko, ona hĩndĩ ya ikeno. Andũ acio othe ngacokia ngatho na ngahoya Ngai witũ nĩ egũikaraga akĩmwĩkaga wega. Kũrĩa twathiĩ kanitha wa Evergreen, tondũ tũkuhĩrĩirie hau nĩho Ngai aratũheire gĩikaro, na kanitha wa PCA nĩ ũrĩ mĩtaratara. Koguo ndathiĩ kũu ngũkorwo hĩndĩ ĩrĩa memba o ũguo mũikarĩte, koguo ngĩũka wage kũnyona harĩa mbere nginya rĩrĩa Ngai agatũhe ũtungata. Nĩ njũĩ no kũigua wĩiganĩire. Nĩ wega nĩ tondũ moderator, you have been a spiritual father unto me and my family. Sana sana rĩrĩa maũndũ maritũha, o mũndũ nĩ arĩ ka weakness kamũkoraga na mũigua ũrĩa ũmũthecaga. Twanakorwo na mĩigua mĩingĩ, no rĩrĩa twanathiĩ na kũrĩ we wananjĩra ndũkoe ngundi kana woe njũgũma, ĩtana igũrũ na Ngai nĩ egwĩka atĩa, nĩ egũka. Kanitha ũyũ ndĩwendete. I will be coming, na rĩrĩa ndoka gũkũ and ndĩreria session, don't treat me as a stranger, treat me as one of you, nĩ tondũ ndigũtiga gũka gũkũ tondũ na pulpit ĩno rĩ nĩ tũtũka tũheane kiugo kĩa Ngai. Ĩno nĩyo family yakwa na nĩ njũĩ nĩ mekũgeithania, ndikana mekwanjia no ũrĩa mũnyinyi kana ũrĩa mũkũrũ, tondũ nao nĩ maraugĩra church school bye bye nĩgetha magĩthiĩ. Nĩo maratũmire mũno tũthiĩ tondũ nĩ ũndũ wa gũka na gũcoka, then makĩrigĩrĩrie na mam. Tutaanza na nani? Haya, tuanze na wewe. Praise God. Amen. Praise God again. Amen. I'm happy to be here, and I'm happy and as we go, I'm happy that you have been treating us well. Thank you. Praise God. Amen. Praise God again. Amen. I want to say thank you to everyone for being kind, and everyone, I'll miss everyone, and God bless you. Thank you. Bwana asifiwe. Amen. Mwathani arogocwo. Amen. No ũcokeria Ngai ngatho nĩ tondũ wa ihinda rĩrĩa tũkoretwo twĩ hamwe na inyuĩ. I give all the glory to God.
andå othe twanahoya nao wanaturia mbaru nä tondå wa bamĩrĩ ya Kĩgumo. Ngai arogwĩkĩra macio wanatwoera. So may the Lord bless you. Kũrĩa guothe twanagerera mathĩna-inĩ, mwanarũgama na ithuĩ na ũkarĩra hamwe na ithuĩ. Ngai agakũririkana hĩndĩ ĩrĩa ũgakorwo ũkĩrĩra. Wanarũgama na ithuĩ na ũgatũnyitĩrĩra, Ngai arogũcerera akũririkane. To all the prayer ladies, to Madi Fellowship, Wednesday prayer warriors, arĩa othe twanahoya na inyuĩ, mũrotũria mwaki wa Roho. God bless you. Tiga warĩ mwena wakwa ũkĩndũĩrĩra, thũ cia ngoro yakwa nĩciahotire. Tiga wanjaragĩria ũkanjĩraga atĩrĩ, mothe mekĩkaga nĩguo nyone wega. Igũrũ rĩa maũndũ mothe wĩ Ngai wĩkaga magegania, ũiyũrĩte hinya, na nĩkĩo ngoro yakwa ĩiyũire gĩkeno, nĩ kũmenya ndĩ nawe wĩ mũndũ wĩrĩ. Tapiga magoti tuweze kuomba. Ngai tũhoe. Ngai nĩ twagũcokeria ngatho Mwathani nĩ tondũ wĩ mwega na wĩ mũtugi. Nĩ tũgũkena nĩ tondũ wa tha ciaku iria itwaranaga na ithuĩ na ũtugi waku ũrĩa tũtugaga mahinda o mahinda. Ningĩ nĩ thengio nĩ tondũ wa bamĩrĩ ĩno, nĩ tondũ nĩ ũmoĩ kuma ũnini-inĩ wao, na Mwathani nĩ ũtegeragĩria kũndũ kũingĩ nĩgetha tũkũmenye wega, tũtaũkwo nĩwe, tũgĩe na experience ya gũkwenda, ona tũtuĩke kĩrathimo kũrĩ andũ angĩ, ona tũtuĩke ũteithio wĩra-inĩ waku. Thengio nĩ tondũ wa mahinda macio bamĩrĩ ĩno ĩkoretwo gũkũ, ona rĩu ihinda rĩrĩ Mwathani ũramahe ũtungata mwena ũngĩ, no twamahoera wega waku atĩ magĩthiĩ Ngai ũthiĩ hamwe nao, na ndũkanareke mathiĩ na kũu makerira, no ũcemanie nao na irathimo ciaku na ũtugi waku hingo ĩrĩa tuonana na tuonacemania nao, na rĩrĩa mwagĩka gũkũ ũkagĩaga na gĩkeno. Thengiũ Jehova nĩ tondũ nĩ ũkũmaharĩria maũndũ mega na manene Mwathani, na no tũrĩkenaga rĩrĩa twaigua atĩ nĩ ũrathiĩ ũkĩmambaragia na ũkĩmatugaga na ũtugi waku. Onaguo kanitha ũyũ rĩrĩa ũraririkana ũtungata wa bamĩrĩ ĩno Mwathani, rĩtwa rĩaku rĩkagocagwo na rĩgekagĩrĩrwo. Igua mahoya maitũ Jehova, tondũ nĩ thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ Kristo twahoya na twacokia ngatho. Amen, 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 amen. God bless you. We wish you well. We wish you well. Ngai amũrathime na mwĩke wega. Nĩ tũrĩũka kũmenya kũrĩa mwathiĩ ihinda rĩa kinya, tũrĩa session hii tũgũthiĩ na mbere na kũbanga, nĩ tũrĩũka kũmenya kũrĩa mũthiĩte. Bwana Yesu asifiwe. Elder Kĩgomo ararĩithagia district ya Savannah, na kĩama gitũ gĩa session nĩ gĩaikara thĩ ira kĩraiga district ĩyo nĩ kũheo mũrĩithi. Nĩ ngũria Savannah district harĩa marĩ marogame na igũrũ. Savannah members yothe ya Savannah. Members ya Savannah, na nĩnjũĩ a good number moima morning service. Gũtirĩ na gũtithia, tũgũthiĩ na mbere na gũtungata Ngai na kũrutĩra Ngai wĩra. Na Elder Gũnjiri ũkahaha. Elder Gũnjiri nĩwe ũraneanirwo nĩ session eta chairman wa kanitha.
nginya hingo ĩrĩa Ngai arĩhingũra mũrango tũgĩe na Elder Gujiri, you take up this flock nigetha o shepherd andũ aya, na nĩ njũĩ nĩ mũkũgĩa na gũtwarana na gũtirithania Elder Kĩgomo agũtonyia kuonie nigetha wĩra wa Ngai ũthiĩ na mbere. Bwana asifiwe. Koguo rĩu Savannah district mwena Elder wĩtagwo Joseph Gujiri Maina. Bwana asifiwe. Si tuko sawa sawa? Ugo niguo kuri na after fellowship ĩrĩa mũrathiĩ after service nĩ mũgũcemania na Elder marĩ nigetha that handing over process yanjĩrĩrie. It is not like instant coffee, nĩ mũgũtwarananga. Koguo Elder ona twakuona gũkũ mũthenya ũngĩ nĩ tũramenya no handing over ũreka atĩa ũreka. Bwana asifiwe. Na ithuĩ guo ti wega tondũ no nginya kanitha ũkĩrore maũndũ mothe ma ũrĩithi. Ngai amũrathime na mwĩke wega ikarai thĩ. Asanteni sana. Thank you so much. Savannah, koguo nĩ mũgũtigwo mũthiĩ mahoya hamwe nigetha kũgĩe na that transition. Next we have some children that we are going to baptize. Registrar, you'll call the names of those children nigetha twĩke kaũndũ kau na ihenya. Na ciana icio magĩũke haha mbere nigetha tũcoke twĩkĩo guild nĩ marĩ na kaũndũ mareka. I know we will coordinate that. Thank you, mchungaji. Kuna watoto 4 tutabatiza leo, na nikiwaita nafikiri wazazi wanaweza kuja na watoto pamoja. Wa kwanza anaitwa Prince Moses Maina. I request that Mr. and Mrs. Wanjohi walete huyo mtoto. Kuna mtoto mwingine anaitwa Precious Joy Wangoi Masharia, na ni twin to Faith Joy Wajiro Masharia. So Mr. and Mrs. Masharia wanaweza leta hao watoto wawili. Kuna mtoto wa 4 anaitwa Gift Ryan Kamoe, na Mr. and Mrs. Matthew wanaweza leta huyo mtoto. Wazazi, tulete watoto. Thank you. Kanitha witũ nĩ tũthia tũkĩthondekagwo maũndũ kũringana na ũrĩa maroka. Nĩ tũkũina rwĩmbo Jesu we ũnyendete, na waciari acio marabatithirio ciana mume na twana harĩa nja. Nĩ tondũ nĩ tũĩ families igĩrĩ ciacio marabatithirio ciana nĩ maikarĩte ihinda inene na mĩaka mĩingĩ makĩhoyaga Ngai amahe ciana. Na mũndũ wothe wanoka kanitha wa Sociani wanahehererwo kerwo ũguo twĩragwo. Na rĩu tondũ Ngai nĩ amarathimĩte, gĩkĩ kĩbatithio nĩ tũhoete mũtungatĩri gĩtuĩke very special gĩa ciana iria irabatithio mũthĩ. Koguo nĩ ngũmwĩhoya na gĩtĩo atumia tume harĩa nja ũrĩa tũrarĩkanĩire atumia guild othe na mũtumia othe wa guild ũkwenda kũjoin, tume nja tũingĩrie ciana ici na rwĩmbo na nĩgetha mũtungatĩri athiĩ na mbere na igongona tũkĩinaga Jesu we ũnyendete. Atumia tume nja na mwĩke na ihenya, na mwĩke na ihenya. Thank you.
waku niĩ mũndũ mũthĩni ũnokia Ngai wakwa itĩra muoyo wakwa Itho wakwa nowe na mũrũ wakwa nowe ndikaigatwo harĩ we njũya ũnjĩtĩkĩre niĩ nĩngwĩhokete nowe ũteithio wakwa ona mwĩgitio wakwa ũndorerie thũ ciakwa Gau wothe nĩ waku wohanĩrino waku Mwathani ndanyihĩrwo njiyũria wega waku Jesũ ndakwamũkĩra we gĩthima kĩa muoyo nderũka thĩinĩ wakwa nginya tene na tene Haya, kujeni sasa, kujeni sasa. Maria matuire mahoyagĩrwo itho-inĩ rĩmwe igũku Ngai nĩaririkanĩte andũ ake mahoya mahoya Maria matuire mahoyagĩrwo itho-inĩ rĩmwe igũku Ngai nĩaririkanĩte andũ ake Twatũire tũrĩraga twatũire tũnainaga mũtũmbi Nĩhana thĩnaĩ twatũire twĩriragĩria gũkua Ĩmo maya mahoya Marĩa matũire mahoyagĩrwo itho-inĩ nĩmo ibũku Tondũ Ngai nĩaririkanĩte andũ ake Mahoya mandũ a Ngai matũmire mbara mwatukanĩrwo Nĩmonarumaĩ kũrega kĩmera na ndimoi Ĩmo maya mahoya Marĩa matũire mahoyagĩrwo itho-inĩ nĩmo ibũku Ngai nĩaririkanĩte andũ ake mahoya Marĩa matũire mahoyagĩrwo itho-inĩ nĩmo ibũku Ngai nĩaririkanĩte andũ ake Arĩa manĩte njũka arĩa manatũrumania maku Ngai acenjetie ĩrumiaga gĩtwa kĩrathimo Nĩmo maya Marĩa matũire mahoyagĩrwo itho-inĩ nĩmo ibũku Ngai nĩaririkanĩte andũ ake Kũrĩa gũtũire ruo kũrĩa gũtũire kĩeha nĩ kũrainwo Tha cia Ngai tũmĩte kĩeha gĩthiĩ haraya Nĩmo maya Marĩa matũire mahoyagĩrwo itho-inĩ nĩmo ibũku Ngai nĩaririkanĩte andũ ake mahoya Marĩa matũire mahoyagĩrwo itho-inĩ nĩmo ibũku Tondũ Ngai nĩaririkanĩte andũ ake Kũrĩa gũtũire ruo kũrĩa gũtũire kĩeha nĩ kũrainwo Tha cia Ngai tũmĩte kĩeha gĩthiĩ haraya Nĩmo maya Marĩa matũire mahoyagĩrwo itho-inĩ nĩmo ibũku Ngai nĩaririkanĩte andũ ake Nĩmo maya Marĩa matũire mahoyagĩrwo itho-inĩ nĩmo ibũku Ngai nĩaririkanĩte andũ ake Amen. Tũheane ciana rĩu kũrĩ aciari. Thengiũ mũno Women's Guild. Thengiũ mũno Women's Guild. Tunashukuru mno. Tunasema asante.
Rwira ugatia njue atianga muthuri uria wanyonirie kuhoya etagwo Rwinagwo atia Rĩrĩa wanyonirie kuhoya nĩndakenire ndamenya kũrehe bata wakwa kũrĩwe igũrũ nĩ kũrĩ Ngai wĩiguaga mũndũ titoho gũtũragia ndugatha ina Ngai titoho gũtũragia ndugatha na igũrũ rĩrĩa nyonirie kuhoya nĩndakenire ndamenya kũrehe bata wakwa kũrĩwe igũrũ nĩ kũrĩ Ngai wĩiguaga mũndũ titoho gũtũragia ndugatha na igũrũ titoho gũtũragia ndugatha ina Ngai. Amen, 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 amen. Nĩ kũrĩ hinya thĩinĩ wa mahoya na gweterera toria tukwaragia horo wa kigo kia Ngai kurugama kugiginyana kwaga kweherera Ngai no ekaga atia no kaga. Bwana asifiwe. Riu ta ya wanjohiri thengio ni gukiririria kwanyu tondu ni njui mwanerwo ayayayayayaya kota ngigeria mwena ungi kota ngikatia ona mundu ni wethaga kamundu akaadapti maundu ni njui twanaria no nake Ngai ona gweterera kwanyu ndari Ngai ndaceragirwo. Bwana asifiwe. Kwanza twahota guka turumaniriire wa macaria na macaria inyona riu na muri acerere riria murango wahinguka ni gucoka ho ire tiguo. Ngai amuteithie na murathime na mwike wega. We are very happy. For me ni genete muno tondu wa mwathani ona kurathima utungata wakwa tondu rimwe maithori twanarira hamwe na inyui Ngai agoka ati ndiraheo horo uyu ndi kuraihu ndiraheo ndi gukuhi. Bwana asifiwe. Na to inyui tu ona no kuri muiritu ungi twarutaga wira nake kuria Embakasi witagwo Lecho. Bwana asifiwe. And you have been in prayers na mwathani o mwaka-ini uyu aramuririka ithe Ngai ti mwega. Na no kuri mutumia ungi twahoire guku ari na thina na Ngai akimuririkana ithe gutikire Ngai wiguaga mahoya ona we wi gathina-ini na wi hatika-ini na wonaga ta gutari undu ugoka ta gwikire atia wanerwo ukerwo maundu maingi ndaguthaitha itikira tugukiririria na gweterera Ngai tondu riria mwathani atua guka ndari hingo hoyaga mundu rutha. Bwana asifiwe. Anakuja tu. Today we celebrate God as we baptize these children. Niturakenera mwathani aya nao ni magwirwo ni kau ni gakaigana gagatatu ona gakana mugi Ngai amurathime na mwike wega. Asante sana na aria matari na nimetereire mutigakue ngoro. Bwana asifiwe. Ona karogano gake gomoithia mutikoi ona akiari o hau na Ngai akimuririkana na ni aririkanaga andu na no kona akiathie na kuu no ekugia kangi. Bwana Yesu asifiwe. So we thank God na nituguthie na mbere nigetha tubatithie ciana ici tucitue cia uthamaki wa Ngai toria kanitha wa Kristo wathitwo na wikaga. Igwa icigo cia mwathani witu na muhonokia witu Jesu Kristo uhoro-ini wa ubatithio ndakwira atiri oma mundu aga guciarwo ringi ni mai na roho ndangihota gutonya uthamaki-ini wa Ngai tondu kiria giciaritwo ni mwiri no kiria giciaritwo ni roho. Ningi andu magitwarira Jesu twana nigetha atuhutie na riria ruto mamonire makimakania no Jesu ona uguo akirakara akimera atiri rekei twana tuke kuri nie mutige gutugiria ni undu uthamaki wa Ngai ni waria matariite tuo kumwira atiri nama mundu o wothe utakamukira uthamaki wa Ngai takana ndagatonya guo ona atia. Agicoka agituyukia moko-ini make agiturathima agitwigirira moko na agitwigirira moko. Tharakramedi ino ya ubatithio
thakramenti ĩno ya ũbatithio nĩ kĩmenyithia atĩ nĩ tũgwatanĩtio na Kristo, tũkoherwo mehia maitũ nĩ ũndũ wa thakame yake, tũgacoka tũgaciarwo rĩngĩ na hinya wa Roho Mũtheru, tũgatuĩka ciana cia Ngai na tũkaheo muoyo ũrĩa ũtagathira. Ningĩ thakramenti ĩno nĩyo njĩra ĩrĩa tũtonyagio nayo kanitha-inĩ wa Kristo, na ningĩ tũkarĩkanĩra nake atĩ nĩ tũgũtũra tũrĩ andũ ake. Twana twitũ natuo onakorwo tũtingĩhota kũigua maũndũ macio tũraria, tũtigirĩtio tũtuĩke twa Kristo ta ũguo. Tondũ nake Petro mũthenya wa Pentecost nĩ erire andũ othe atĩrĩ, mwĩrirei mũcoke mũbatithio thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesu Kristo o mũndũ nĩguo muoherwo mehia manyu na nĩ mũkũheo kĩheo kĩa Roho Mũtheru. Agĩcoka akĩmera atĩrĩ, kĩĩranĩro gĩkĩ nĩ inyuĩ mwĩrĩirwo na ciana cianyu. Tondũ ũcio andũ arĩa mokaga kwamũrĩra Ngai twana twao thĩinĩ wa thakramenti ĩno nĩ magĩrĩirwo nĩ kumbũra maũndũ marĩa metĩkĩtie, ningĩ mehĩte atĩ twana tũu twao nĩ tũrĩrutagwo maũndũ macio, ona ningĩ tũikarage o tũkĩreragwo wega nĩguo tũrũmagĩrĩre Mwathani. Na rĩu koguo nĩ tũgũthiĩ na mbere nĩgetha ndĩmũrie maũndũ marĩa matuĩtwo nĩ kanitha na nĩgetha tũthiĩ na mbere kũbatithia ciana ici. Rĩu inyuĩ aciari aya tondũ nĩ mwarehe ciana ici, nĩ mũkwenda ciana ici cianyu ibatithio mwĩtĩkĩtie mũkwenda ciana ici ibatithio mwĩtĩkĩtie maũndũ marĩa mũkumbũra rĩu na muge atĩ nĩ mũrĩmareraga o thĩinĩ wa wĩtĩkio ũcio. Haya, nĩ tũkiumbũre wĩtĩkio watũmwo. Kanitha tũrũgame ithuothe tumbũre wĩtĩkio watũmwo. Nĩ njĩtĩkĩtie Ngai Ithe mwene hinya wothe, Mwathani witũ, waciarirwo nĩ mũirĩtu wetagwo Mariamu, wagĩrĩhu nĩ ũndũ wa Roho Mũtheru, akĩnyerirwo hĩndĩ ya Ponto Pilato, akĩambwo mũtĩ igũrũ, agĩkua, agĩthikwo, agĩikũrũka kwa ngoma, mũthenya wa gatatũ akĩriũka akiuma kũrĩ akuũ, akĩhaica igũrũ, na rĩu aikaire guoko-inĩ kwa ũrĩo kwa Ngai Ithe witũ mwene hinya wothe. Na ningĩ njĩtĩkĩtie Roho Mũtheru, naguo kanitha mũtheru mũgathoriko, naguo iguano wa andũ arĩa atheru, naguo muoyo ũtagathira. Amen. Thank you. Kanitha ikarai thĩ. Rĩu inyuĩ mũrĩ aciari nĩ mũkuga na ma atĩ nĩ mũrĩrutaga twana tũtũ twanyu ũhoro wa Ngai, ona mũtũrerage ta ũrĩa akristiano magĩrĩirwo nĩ gũikara, nĩguo twana tũtũ mũtuonagie mĩthiĩre o ĩrĩa mĩega. Mũtiuge wega. Nĩ mũkuga na ma atĩ nĩ mũrĩhoyagĩra twana tũtũ, ona mũhoyage hamwe natuo, na rĩrĩa twana tũtũ tũkohĩga mũgatũringĩrĩria, ona mũgatũgucĩrĩria nĩgetha tũtuĩke twa Mwathani kũna. Haya, kanitha rũgamai na inyuĩ ndĩmũrie kĩũria kĩrĩa kĩmwagĩrĩire. Inyuĩ na inyuĩ mwĩ ciĩga cia kanitha wa Kristo, nĩ mũrĩikaraga mwĩhokekete nĩ ũndũ wa gwĩtwo kwanyu, nĩguo atĩ twana tũtũ tũkũbatithio haha ũmũthĩ, ona tũrĩa tũngĩ tuothe tũtũraga gũkũ kwanyu, tũkorage tũkĩmenyaga Jesu Kristo, ona tũkĩmwendaga. Ndoria kĩũria. Mwathani aromũrathima hamwe na ciana cianyu na amũhe hinya wa kũhingia maũndũ macio. Kanitha ikarai thĩ tũcoke kũhoya. Ngai mwene hinya wothe, tondũ mũrũgwo Jesu Kristo Mwathani witũ nĩ atũheire thakramenti ĩno, tũgũgũthaitha atĩ ũrathime ũndũ ũyũ tũgwĩka haha rĩu, tũrũmĩrĩre o ũrĩa atwathire nĩguo, naguo ũndũ ũyũ tũgwĩka gũkũ thĩ twahoya atĩ wĩtĩkĩre na wĩkĩre rũũri rwaku kũu igũrũ, ũtuĩke nĩ wa wĩtĩkĩra. Twarehe ciana ici nĩ tondũ nĩ tũĩ atĩ gũtirĩ kana ona kamwe ũngĩenda kore, twahoya ũcirathime mĩĩrĩ na ngoro nĩ ũndũ wa kĩbatithio gĩkĩ gĩtheru. Ningĩ wandĩkithie marĩtwa mao thĩinĩ wa ibuku rĩa muoyo o rĩrĩa rĩa gatũrũme ka Ngai, matũũre ho matarĩ hingo magathengio thĩinĩ warĩo, nĩgetha na wĩtĩkĩre atĩ tondũ wa kũgwatanĩrio na Kristo thĩinĩ wa gũkua gwake ona kũriũka gwake, twana tũtũ tũtikanatuĩke andũ a gũtungatĩra wĩhia, no tũtuĩke a gũgũtungatagĩra wee na ũthingu. Namo maaĩ maya ũmamũrĩre wĩra ũyũ mũtheru o ũyũ ugĩte marutithagio, na wĩtĩkĩre twagũthaitha atĩ twana tũtũ tũkũbatithio namo tũtũũre tũtugagwo nĩwe o hingo ciothe, na tũikarage twĩ twana twaku twega,
nĩ ũndũ wa Jesu Kristo mwathani na mũhonokia wa mĩoyo itũ. Amen. Amen. Rũgamai na igũrũ. Ameni kanitha. Kanini biũ gaka ka mahoya Prince Moses Maina wa Njohi ndakũbatithia thĩinĩ wa rĩtwa rĩa ithe witũ, thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Mũriũ na thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Roho Mũtheru kanitha tuge ndũkanatuĩke wa gũtungatĩra wĩhia, no ũtungatagĩre mwathani ũrĩa wakwendire. Mwathani arokũrathima na akũmenyagĩrĩre, mwathani arogũtirĩra gĩthithi gĩake na atũme ũgĩage na thayũ. Kanitha tuge, kanitha tuge, amen, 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 amen. Tupigie Bwana Yesu makofi. Asante sana Emily. Akiongea na Makai. Mary. Haya, hayo na hiyo. Haya. Mukito hii. Gift Lion Kamore ndakũbatithia thĩinĩ wa rĩtwa rĩa ithe witũ na rĩa Mũriũ na rĩa Roho Mũtheru kanitha tuge ndagwĩkĩra rũri rwa mũtharaba. Mwathani arokũrathima na akũmenyagĩrĩre, mwathani arogũtira gĩthithi gĩake na atũme ũgĩage na thayũ. Ithuothe tuge amen, amen. Tupigie Yesu makofi. Agĩthiĩ nderaga mũndũ maũndũ maingĩ, rĩu no igua nĩgũthiĩ ndĩrathiĩ ndatiga ndakwĩra kuja hapa si chakula ni moja kuja hapa nĩgetha nginya mũkĩbange ũhoro wa ũhiki na twĩke atĩa eho ũrĩa mũkũrũ. Precious Joy Wangui Macharia ndakũbatithia thĩinĩ wa rĩtwa rĩa ithe witũ na rĩa Mũriũ na rĩa Roho Mũtheru kanitha tuge ndagwĩkĩra rũri rwa mũtharaba ndũkanatuĩke wa gũgatungatĩra wĩhia na ũtungatagĩre mwathani ũrĩa wakwendire. Mwathani arokũrathima na akũmenyagĩrĩre, mwathani arogũtirĩra gĩthithi gĩake na atũme ũgĩage na thayũ. Ithuothe tuge amen, amen. Nake huyu Faith Joy Wanjiru Macharia ndakũbatithia thĩinĩ wa rĩtwa rĩa ithe witũ na rĩa Mũriũ na rĩa Roho Mũtheru kanitha tuge ndagwĩkĩra rũri rwa mũtharaba. Mwathani arokũmenyagĩrĩra, mwathani arogũtirĩra gĩthithi gĩake na atũme ũgĩage na thayũ. Ithuothe tuge amen, amen, amen. Makofi kwa Yesu. Thank you. Rĩu twana tũtũ twanyu nĩ twatuĩka twa kanitha wa Kristo na nĩ tũgũtuĩka twa kũimbũraga atĩ Jesu Kristo nĩ akuire nĩ ũndũ watuo, na inyuĩ mwĩna jukumu rĩu ya gũtũrera nĩgetha tũgerere njĩra iria njega. Makinyia mĩaka 13 moke gũkũ mathomithio kĩrathi, merwo gũbatithio nĩkĩ, marutwo maũndũ ma kanitha na maũndũ ma Ngai,
nigetha matuike akurumagirira Kristo. Bwana asifiwe. Ngai witũ romuhe hinya nigetha murute wĩra ũcio wega na kwĩhokeka kũnene, na ciana ici cituĩke gĩkeno mĩtũrĩre-inĩ yanyu thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ithe witũ na rĩa Mũriũ na rĩa Roho Mũtheru. Ndĩrona Wanjohi agĩcoka mũhuko. Kwĩna Thanksgiving, andũ mekũgĩa na Thanksgiving, which is good. As we pray over these children, nyina wa Kamore nĩgwetwo nganĩndĩraririkana onani. Rĩrĩa wanyonirie kũhoya nĩndakenire, ndamenya kũrehe bata wakwa kũrĩ we. Igũrũ nĩ kũrĩ Ngai ũiguaga mũndũ, ti tũhũ gũturagia ndungata na igũrũ, ti tũhũ gũturagia ndungata na Ngai. Jamũrĩ na rĩna njane nĩmokereire ũnabii waku Musa na nyoka ciake, gũtirĩ mũtĩ wa mbara ũharĩrĩirio n'ũmwe wa kũnjũkĩrĩra ũkagacĩra. Rĩrĩa wanyonirie kũhoya nĩndakenire, ndamenya kũrehe bata wakwa kũrĩ we. Igũrũ nĩ kũrĩ Ngai ũiguaga mũndũ, ti tũhũ gũturagia ndungata na igũrũ, ti tũhũ gũturagia ndungata na Ngai. Ngai tũhoe Ngai. Kanitha no mũikare thĩ, kanitha ikarai thĩ tũhoe Ngai. Twagatha na twatea rĩtwa rĩaku o rĩngĩ Mwathani nĩ tondũ wa gũtwenda na wendo mũnene, na tũgakena nĩ tondũ wa kũhotwo nĩ wendo ũcio waku. Ona ningĩ Mwathani tũkona ciĩko ciaku cia ũhinya, atĩ ndungata ici ciaku aya me mbere itũ, bamĩrĩ ya Wachira, bamĩrĩ ya Wanjohi na bamĩrĩ ya Macharia, nĩ manaikara magakũhoya mageterera, magakua ngoro rĩmwe, makoragwo ngoro nĩ mĩario ĩrĩa mekũigua andũ makĩaria, no nĩ thengio nĩ tondũ o ta ũrĩa waririkanire Hana, aya onao nĩo maririkanĩte. Maithori mao ũkamagiria, arĩa manamanyũrũria, arĩa manamera maũndũ, rĩu Mwathani wamarũgamia mbere yao Mwathani, na mona hinya na ũtugi waku. Arĩa manorwo nĩ hinya nĩ tondũ wa kũhoteka, nĩ tondũ wa kwaga kwĩhoka na gũgũcũthĩrĩria, nĩ mona ta ũrĩa kiugo gĩtwĩraga, arĩa metagĩrĩra Mwathani atĩ nĩ merũhagĩrio hinya. Nĩ ũmaheaga neema, special grace ya gweterera na gũgũcũthĩrĩria. Na ihinda rĩaku rĩakinya rĩa kwĩyonania, ũkeyonania. Nĩ twagoca rĩtwa rĩaku na twagũtĩĩa nĩ tondũ wa ciana icio ũheanĩte, ona Mwathani ũyũ ũheanĩte ũgwĩtwo Kamore gatagatĩ-inĩ ka aya, no twagoca rĩtwa rĩaku nĩwe. Ningĩ Mwathani tũgagũcokeria ngatho nĩ tondũ wa iheo ici ciaheanwo nĩ aciari aya, nĩgetha Mwathani ituĩke cia kũthaithanagĩrĩra ciana ici kĩgongona-inĩ gĩaku, rĩrĩa cirakũra, irarerwo, irakanio, irerwo, irathoma. Nĩ twahoya atĩ Ngai ciana ici citũrage ta ũrĩa Samueli atũrire kĩgongona-inĩ. Ona ningĩ Mwathani kĩgongona gĩkĩ kĩaragĩrĩria ciana ici, rĩrĩa ciĩ nini cigitagĩre mogwati-inĩ mothe marĩa mangĩũka, mĩrimũ na ndwari. Ciathiĩ gũthoma cigitagĩre ciĩ njĩra-inĩ igĩthiĩ na igĩcoka. Ciathiĩ kũgimara Mwathani ũcigitagĩre merirĩria moru na maingĩrĩria marĩa andũ maingagĩrĩrio thĩinĩ wa mohoro wa ũrebi na ũnyui wa njohi na maganu wa mĩthemba. Aya matuĩke amũre nĩwe. Twahoya wĩtĩkĩre kũigua mahoya maya, na ũrathime aciari ao, mahe mĩciĩ mĩega ĩna gũkindĩria na kwendana, nĩgetha ciana ici na iria ingĩ ũngĩheana kuo cireragwo wega na cikenage ciĩ kwao, nĩ tondũ wa kuona ngwatanĩro njega na aciari. Ona ithuĩ Mwathani
twabatithirio tene na aria mwathani marĩ na ciana mararera, no twahoya ũtũririkanie mĩhĩtwa ĩrĩa twehĩtire nigetha tũthiĩ na mbere na kũmĩhingia tũkĩrera ciana citũ ona tũgĩikara tũgĩgũkuhagĩrĩria. Mahoya maitũ ma wĩtĩkio thĩinĩ wa Kristo Jesu twahoya ona twacokia ngatho. Ithuothe tuge tũhũrĩre mwathani rũhĩ-inĩ tondũ nĩ mwega, nĩ mwega. Kuma na kaũndũ kanini gegwĩkagwo nĩ guild, na tiguo twĩkaga mahinda me mothe, no nĩ tondũ ciana ici nĩ special. In this church, these children are very, very special. Koguo nĩ ngũria guild, na tũtirĩ na mahinda maingĩ, please mwĩkange na ihenya nigetha tũgĩthiĩ ũndũ ũcio ũngĩ. Aya no ndĩmere maikare thĩ? Ndige kũmera? Haya, megũikara kũ? Hai, karai harĩa kando, karai harĩa kando, harĩa kando. Thank you mutungatĩri, ona nĩ gũtwĩtĩkĩria tũthiĩ an extra mile ya gwĩka ũndũ different. Nĩ tũkwenda kũria tondũ ihinda rĩrĩ rĩa COVID Ngai nĩ arathimanĩte agatũhe ciana na tũtikũhota gũthiĩ gũcicũgia. Ũrehe diaper yaku ũikie haha na nĩgetha tũcoke tũnengere ciana ici church school na yo welcome, tondũ tũmwe twambĩrĩria nginya gũthiĩ na magũrũ, tũrĩũkaga tũgĩthiaga kĩrathi gĩa church school. Koguo wewe na diaper yaku kindly rũgama ũke tũikie haha na nigetha tũcũgie ciana nĩ tondũ tũtigũthiĩ mĩciĩ yao. Very fast na nigetha tũrĩkie program ĩyo. Thank you, the Lord bless you. Thank you. God bless you. Ngai amũrathime. Najua ukaga nigetha kuhandire ubaciana riu. Thank you. God bless you. Very fast, Elder Kimani, Children Ministry, officers wote wa brigade, walimu wote haraka haraka. Thank you very much. Haraka haraka, hatuna muda tafadhali. Mara ya kwanza, officers, walimu wa church school wakuje, watoto waingie. Watoto waingie, chairman kuja na watoto juu ya muda. Watoto ni wetu, mchungaji, kujeni padei. Thank you. Tumekuja watoto, kujeni hivi. Hawa ni watoto na wanataka kupokea watoto hawa kwa ajili hii ndio ministry ambao tumeitiwa. Mchungaji, tunaomba na dakika moja juu hao watoto walikuwa nataka kuibia hao watoto. Dakika moja tu. Shiro. Praise God again. My name is Olive Wanjiro and this is the J class team and ready to present to you a song. Jesus loves me, Jesus loves me, Jesus loves me, Jesus loves you. Jesus loves me, Jesus loves me, Jesus loves me, Jesus loves me. Pam, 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 Jesus loves you. Hallelujah, pam, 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 Jesus loves. Hallelujah, pam, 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 Jesus loves you. Hallelujah, pam, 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 Jesus loves you. Yesu awapenda, Yesu awapenda.
tunashukuru Mungu kama church school, wazazi kwa kutuletea watoto wengine. Tulipeana darasa moja kwa teens na sasa tuko na class moja ambayo iko siku hii ya leo. Tuko na bahasha 4. Chairman, naomba utatembea upee watoto juu hatuna muda. Chairman, kwa niaba ya watoto, the ministry ya watoto pamoja na brigade, tuko na bahasha 4 za watoto na sisi tunapeanga watoto. Na chairman, naona huyo mtoto anagojea. Thank you. Thank you, tumpigie makofi. Thank you. Tunamkaribisha Church School. Kuna mwingine? Thank you kwa niaba ya mtoto. Thank you Baba Moses. Tulikuwa tunamjua kama wa Joy, sasa tunamjua Baba Moses. Mama Moses, tunashukuru. Thank you. Praise the Lord. Bwana wa mbinguni awabariki sana na awatendee mema. Kwa ajili ya muda tutaonana na hao watoto baadaye. Thank you so much. Turudi. Thank you very much. Washeri no muikarete maundu mega ni mareke kaso ciani twina gitumi ya kwira Ngai ni wega. Mchungaji, thank you. Thank you, thank you, thank you. Hey. Aga mundu na no agiciare kangi. Bari unye ndi mucerero ona ingi ciara guciarira na kuria. But thank you, Guild. Thank you, Church School. We still have one more pending issue and another one. Na ndiroria ngujiria atiriri komuthi mubangire kunina ka no ni tugwika kaundu kau na ihenya. Session clerk, district iria cira sign benchmark ni we have 4 of them. Central ya chairman, district ya chairman itakuwa ya Upendo secretary wa district wa Upendo, deacon wa Upendo secretary. Ako wapi? Chap kuja mbele. Muthaiga secretary wa Muthaiga. Aha. Secretary wa Central. Ku secretary wa Central. Kuja secretary wa wapi? Comarox. Secretary wa Comarox. Asante sana. We are going to sign benchmarks for this district. Nitwajetie horosi wa benchmark tukigena maundu maingi megutokora. Icio ingi ni sign later. The other district will sign later, but for ceremonial we are going to sign with those 4 districts first.
Thank you, thank you. Those benchmarks, they are tools of work for our districts. On our district icio ingĩ nĩ igũcaina, no ũndũ tũtarĩ na time nĩ tũrona nĩ tũhatĩkĩtwo nĩ mahinda mũno, na nĩ njũĩ andũ nĩ megũthiĩ gũthoma na marutithie wĩra maũndũ macio marĩ hau. Tũrĩ na ũndũ ũngĩ tũtigĩtie, twĩna service tũtigĩtie ĩngĩ ng'ima ya gĩathĩ. No nĩ tũkwenda kũrĩkia gĩthomo, nĩ tũkwenda tuohore arĩa mangĩkorwo rĩngĩ ti agethi tũtikae kũmaiga unjustifiably. Koguo nĩ ngũria tũrũgame na igũrũ, tũrĩkie na mahoya nĩgetha tũgĩthiĩ kuoya gĩathĩ, hihi no tũhe acio angĩ ndagĩka nini. Na no wega nĩ nderwo ndĩmwĩre nĩtwaria o tũrĩ o haha nĩ twaria na nyina wa Njeri, na no kũigua iguire nĩ egũkorwo arĩa nĩ comfortable oka atakũigua wega, but she's good. Bwana asifiwe. Koguo thank you mũno nĩ tondũ na concern elder. Thank you. Nĩ ararĩrio na tũrĩ o haha na nĩ thank you. Kei tũhoe Ngai. Nĩ tũgũgũkenera mũno Mwathani nĩ tondũ wĩ mwega na wĩ mũtugi. Thank you nĩ tondũ wa gĩthomo kĩa mũthenya wa ũmũthĩ na ũtungata ũrĩa tuma naguo nĩ tũteithĩtie na ũgatwarana na ithuĩ. Ona rĩu Mwathani no tũrĩ na gĩtũmi gĩa gũgũcokeria ngatho tũgĩthiĩ kũrĩkĩrĩria. Ona ningĩ nĩgetha tũcoke haha keheri-inĩ nĩgetha tũke metha-inĩ yaku theru nĩ tũragũkenera. Na nĩ tondũ nĩ kũrĩ na amwe aitũ mekũthiaga, nĩ tũrahoya atĩ tũgĩtigana na tũgĩthiĩ Mwathani, nĩ tũragũthaitha wĩtĩkĩre gũtwarana na ithuĩ. Bũrũri ũyũ wĩna mogwati maingĩ na mathĩna maingĩ, nĩ makĩria nĩ ũndũ wa COVID. Nĩ tũrahoya atĩ ũgitĩri waku ũgĩe igũrũ ritũ na ũtuĩke ũteithio witũ. Tũkaririkana andũ aitũ arĩa marwarĩte na marwarĩtie, Mwathani amwe maratangĩka na magathĩnĩka mũno tondũ wa tha ciaku na ũtugi waku Ngai, ũromaririkana no meke wega. Ona arĩa makuĩrĩirwo nĩ andũ ao na endwa ao na arata ao, we ũgiranagia maithori na ũgatuĩka ũteithio wa andũ aku hĩndĩ ya thĩna na magerio. Twahoya atĩ wĩtĩkĩre Jehova kũmakinyĩra na kũmeka wega na gũtũma marũgame ona marĩ thĩna-inĩ ũyũ, nĩ tondũ wĩ mwega na wĩ mũtugi. Noguo tũririkanirie kiugo-inĩ gĩaku ũhoro wa kũgiginyana nĩ mamĩtũrĩre na mathĩna maingĩ na moritũ maingĩ. Tũhe hinya nĩgetha tũhote kũmenya maũndũ marĩa mangĩtũtĩria, marĩa mangĩtũtũma twage gũtindĩkana na kũrorereria kĩoneki kĩrĩa kĩ mbere itũ, na nĩgetha twĩthondeke twĩharĩrie tũhote gũtuĩka atorania na ahotani, tũkenererwo twĩ gũkũ thĩ, ona rĩrĩa tũgoka gwaku igũrũ tũgakenererwo. Tũrathime nĩ twagũthaitha nĩ ũndũ wa Jesũ Kristo Mwathani na mũhonokia wa mĩoyo itũ. Rĩu ndamũneana moko-inĩ ma Ngai ithe witũ mwene hinya wothe, naguo thayũ wa Ngai ũrĩa ũtangĩmenya kũrĩa ũtariĩ wĩikaragie ngoro cianyu, ona gwĩciria kwanyu, o getha mũtũũre mũmenyete Ngai ona mũmwendete, onake Jesũ Kristo mũrũ wake wa mũmwe. Rĩu kĩrathimo kĩa Ngai ithe witũ mwene hinya wothe, kĩrathimo kĩa Mũriũ ona kĩrathimo kĩa Roho Mũtheru kĩrogĩa na inyuĩ mũkiuma haha mũthiĩ mĩciĩ-inĩ yanyu, mwĩ kũu kĩmũheage thayũ, kĩmũheage kwendana, mũgateithanagia, mũgeciranagia, ona ningĩ mũgatwaranaga wega. Kĩrathimo gĩkĩ gĩtwaranage na inyuĩ mũkiuma mĩciĩ-inĩ yanyu mũthiĩ ona mũgĩcoka mũkĩruta mawĩra manyu. Kĩrathimo gĩkĩ kĩromũrigicagĩria rĩrĩa mwĩrerutanĩria, mũkonaga umithio kumanagia kũrĩ mawĩra macio mũrenogia namo. Kĩrathimo gĩkĩ kĩrotwaranaga na ciana cianyu igĩthiĩ cukuru rũcinĩ na igĩcoka, ona arĩa makoragwo cukuru cia gũkoma. Kĩrathimo gĩkĩ kĩromaigana na kĩromaiga arĩa me high school na college na university, kĩmahe kwĩrutanĩria magĩthoma na kĩmagitĩre mogwati marĩa makoraga ciana rĩrĩa cirĩ hamwe. Kĩrathimo gĩkĩ kĩrotuĩka rũgai rwanyu kuma rĩu ningĩ tene ona tene. Ithuothe tuge andũ a Ngai moige amen. Kĩnjorotere mũndũ ũcio ũngĩ ũmwĩre ti itherũ, wega na ũtugi, gũtirĩ hingo itarĩ rũmanagĩrĩra nawe matukũ mothe ma muoyo waku. Guoko gĩthũri-inĩ gĩaku uge ti itherũ, wega na ũtugi, gũtirĩ hingo itarĩ rũmanagĩrĩra na niĩ matukũ mothe ma muoyo wakwa, na niĩ nĩ ngũtũũra nyũmba-inĩ ya Jehova matukũ matarĩ mũthia. Tũhũrĩre Jesũ rũhĩ nĩ tondũ nĩ mwega, nĩ mwega, nĩ mwega, nĩ mwega. Ngai amũrathime na mwĩke wega. Andũ maririkane gũikara magĩkĩraga maski ciao wega, wĩkũrĩa na kũu kĩrĩndĩ-inĩ andũ-inĩ, wĩmenyagĩrĩre kũhutahutia mũno. Akorwo to nginya ũthiĩ handũ tiga gũthiĩ, na arĩa matathecetwo cindano ona twĩtĩkĩtie nĩ tũthecwoi.
Halo? Ona twitikitie ni twike atia? Please itikira. Ako kuri kaundu ngi kaga guteithia hanini gakuongerere kaurugari kanini ga kurwa na covid ino. Please witikire guthie gucaria cindano iyo. Na riu wi guku guothe Nairobi ni ikuo ni kurekwo mass vaccination. Tafadhali ona turi ahonoku, ona turi na roho mutheru, ona turi ki ni wega nie ciakwa cie mwiri. Halo, Bwana asifiwe. Na ni ndiramuhunjiria horo wa gwitikia na ndi muthe ona athuri aya ni athece nao hari matakiri athece na nimegwikwa atia we Margaret ikwenda kuoya data ni uriki turaringa ithio riria twaikara thi turi athuri ni turaringaniriria na inyuĩ ringanĩrĩriai andũ metekere gwĩka atia. Ngai amũrathime na mwĩke wega, nĩ ndĩmwendete mũno. Mũreke tũgĩe na praise and worship, tũtikuma na procession, tũrathiĩ tuoye gĩathĩ. Please andũ arĩa marĩ a gĩathĩ gĩai na patience, tũgũteng'era tũkũringa. Thank you. Moyo wakwa marĩ
Matukũ-inĩ mothe ma muoyo wakwa marĩa ngũtũũra thĩinĩ. Matukũ-inĩ mothe ma muoyo wakwa marĩa ngũtũũra thĩinĩ. Wega na tugi nĩndĩcionaga ciumanĩte kũrĩ we. Wega na tugi nĩndĩcionaga ciumanĩte kũrĩ we. Tondũ Jesũ nĩwe wĩmenyete, Jesũ nĩwe wĩhigo. Gĩtũmi nĩndĩmenyete wega atĩ nĩwe higo yakwa. Jesũ nĩwe higo, Jesũ nĩwe higo. Jesũ nĩwe higo, Jesũ nĩwe higo. Jesũ nĩwe higo yakwa, Jesũ nĩwe higo. Jesũ nĩwe higo yakwa, Jesũ nĩwe higo yakwa. Jesũ nĩwe higo, Jesũ nĩwe higo. Jesũ nĩwe higo, Jesũ nĩwe higo. Jesũ nĩwe higo yakwa, Jesũ nĩwe higo. Jesũ nĩwe higo yakwa, Jesũ nĩwe higo yakwa. Jesũ nĩwe